Ano ijui no tukurathimo ni Ngai na tukuma turia andu metekerekete ni Ngai koguo tukurugama na iguru twambirire githomo tukina rwimbo ruru twekirwo gutira murata ta Jesu gutiro na mungi ota konie mirimo ya ngoro gutire ona umwe kwaya rwimbo namba 201 gutire na murata ta Jesu gutire na murata ta Jesu gutire ona umwe ogeonia mirimo ya ngoro gutire ona umwe Jesu ni mathina maitũ na tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take gũtirĩ ona ũmwe ĩmwenyia mũhoreri take gũtirĩ ona ũmwe Jesu nĩ mathĩna maitũ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake gũtirĩ ona ũmwe kwĩ hingo wendo wake ũngĩthira gũtirĩ ona ũmwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe kwĩ mwana wanatigwo nĩ Jesu gũtirĩ ona ũmwe kana mwĩhia wanaregwo nĩwe gũtirĩ ona ũmwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe ti-itherũ Jesu nowe mũrata witũ na nĩwe ũtwendete na ndũgatũtiga orĩ ona rĩrĩa Mwathani twakwĩhĩria no ũtwĩtaga na ũgatũiguĩra tha na ũgatũthaitha nĩgetha tũcoke kũrĩ we nĩgetha tũtikanatuĩke a kũũra no kĩo tũka ona mũthenya ta ũyũ gũka kwĩririkania ũrĩa ũtwendete twagĩkũhoya Mwathani ũtũrathime na gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ Mwathani wĩtĩkĩre nakĩo Ngai gũtũhe wega waku na ũtugi waku na maũndũ marĩa tũgwĩka mareri na ũgoci kũrĩ we no ũtũrathime tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ Mwathani Ngai ithe witũ twenera moko-inĩ maku na marĩa mangĩ mothe tũgwĩka gĩũke Ngai ũtũrathime na ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ o rĩngĩ nĩngwenda kũmwĩra karibu sana na toguo twaiga mũtũkirĩre tondũ mathaa no mathaa ma Ngai matiũraga ũguo tũhũ tondũ no ũtungata uma kuo na nĩnjũĩ Ngai nĩwe gũtũrathima tũkĩgĩa ngoro njega tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata gũcũkũra kwa rũciinĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ mamagĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre thana gũkirwo ciumaga kũrĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũmũremeire na tũkaga kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa twathĩte ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtũkwĩra andũ aingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na maganu maitũ atũmoimbũre na tũkana magwĩkĩre Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro iherete na inyihĩte na ningĩ na ngoro iheraga na ikamũrũmĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria twagĩtuĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte ũguo tũnganĩte mũthenya ta ũmũthĩ
na tukagomana hamwe toguo twagomana nigetha tumugathe Ngai ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make na ningi tumugoce muno toria twani gwika tukigoca Ngai ni undu wa hinya wake ningi guthikiriria uhoro wake mutheru muno toria tukuigua na ningi kumuhoya ni undu wa maundu matubataritio nimo toria tukuha ni undu wa miri itu na ni undu wa maroho maitu na ni undu wa mawira maitu ni undu ucio inyuothe mukite ndakimuthaitha muno muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro the na migambo mitheru nigetha mahoya maitu makinye gitini kia Ngai kia unene kia iguru tukiuga omwe tuikare the tu hare akwenyihia tu bure tukiuga ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kwitetetie njira yaku tugatwa polisi urite ni tumire muno ma ngoro citu na meria macio ni twiti mathani maku matheru tutiikite maratwa ni gwika ni twikite matani gwika na ngoro citu itihandu itarwarite ngorire mwathani tuigwire tha ithwe hiya mareku Ngai kiria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o twere horo Jesu no horo wa Jesu Kristo mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake itikira utumate thutha uyu tuture tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku ria murigocagwo amen Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani tu Jesu Kristo uria twenda mundu mwihia kwino ira tiga waganu wake ature muoyo na ningire wahire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie ciria andu akira maherete na mari makirwo mehia mao no okiragira na keherie mehia ma andu othe maheraga nama na aria metikagirwo wake mutheru matari mathangania ni undu ucio tukimuthaithia tumetuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie na ningi atume mithia itu ya matuku maria matigaire tuike mege na mitheru nigetha matuku maitu mathe tukona gukena gutathiraga ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tunyitane ihwa ria mwathani twi hamwe ithe witu wi iguru ritwa riaku riamuru uthamaki waku uke uria wendete we niwiko guku thi tore wiko ku iguru utio mwithe cia utuigana na utwere mehia maitu o twetu harera matwihagia ndugatwe magerio-ini no utonokie utonokagie uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen mwathani tumrainwo citu Ngai wa gutuhonokia ithe witu arogocwo na muriu na roho mutheru gocai mwathani tuikare the tuigo tugithomerwo mathomo maitu meri marumaniriire tuthomerwo mathomo meri marumaniriire (969) 963 page 963
nĩ ngatho kũrĩ Ngai ithomo rĩa kerĩ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa atũmwo. Tũrũgame tumbũre wĩtĩkio twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa atũmwo twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩirwo nĩ ũndũ akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya tatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ. Nawe aikarĩ gũkũ nĩ ũkoroka Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ aciare memora makuĩte. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo mũhotaga nja. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani ona thia ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ta ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtwethaye matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihũa rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa Epiphany. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe
we ũtũũraga hingo ciothe, nawe nĩwe wathaga maũndũ mothe ma igũrũ ona ma thĩ ĩno. Thikĩrĩria mathathana maitũ ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku. Wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuĩ mũro tagathira. Ningĩ wĩra witũ ndũhana na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Ningĩ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya waku wa itũ wothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake, mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na ũtũũraga tene tene, na ũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka o ta ũrĩa ũratha. Ningĩ ũtũme twĩkage marĩa magĩrĩire hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtũtongoragia kũgoca mwathani, tũoke matongori kũgoca mwathani na nyĩmbo itarĩ nyingĩ cia gũthathaia Ngai. Tũe tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrarĩkĩria mahoya marĩa tũrakorwo tũkĩhoya kuma Jumatatũ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩrire gũkaga tũkarĩkia mahoya ona magĩkorwo nĩ mahoire tũtiokire kũnyitana hamwe nao. Na koguo tũkĩrĩkia kũina rwĩmbo rũu, andũ metĩkĩre mũndũ gũcokeria Ngai ngatho. Tũrahoya nĩ ũndũ wa kũhoya Ngai atũrekere mehia maitũ. Nĩ tũrahoyaga Ngai nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ. Tũngĩrũgamĩte na igũrũ ngĩaragia maũndũ mau, nĩ kwĩharĩ tũrahari maũndũ marĩa tũgũthiĩ kũhoera. Tũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũhoya nĩ ũndũ wa kanitha, tũrahoya nĩ ũndũ wa kanitha, tũrahoyaga nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Koguo mahinda mau tũkĩrĩkia gwĩka ũguo, o mũndũ agĩe na ndagĩka nyinyi ciake gũcokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai nĩwe ũratũkinyirie na gũtũma tuone mwaka ũyũ. Ona gũkorwo twĩ mũthenya ũmũthĩ, no Ngai ũtũtigĩrwo twĩ na hĩndĩ ya gũcokeria Ngai ngatho. Tũkĩneaga mwathani maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũcoe tũrĩkĩrie ũhoro wa mahoya mau nĩ mũndũ gwĩtwo Henry na Rachel, na nĩ Ngai nowe gũtũrathima. Tũgĩcoa gũthiĩ ningĩ itĩna rĩu rĩngĩ rĩa kũhoya nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ, o tũrĩa twaigire mũthenya ũmũthĩ gũtũka kũhoya nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga, tũkĩmanĩra moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Ngai atũrathime. Koguo tongoria nyĩmbo tũgoce mwathani, ũrĩa wa kwambararia mwathani, tũcoe tũgwe magũrũ-inĩ ma Ngai. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ thengio, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mwathani witũ. Twoka gũkwĩra na ma nĩ wega. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mwathani witũ. Twoka gũkwĩra na ma nĩ thengio. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũcokia ngatho mwathani. Twoka gũkwĩra na ma nĩ thengio. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wa magegania. Kũinamĩrĩre, kũinamĩrĩre magegania. Kũinamĩrĩre, kũinamĩrĩre, kũinamĩrĩre magegania. Kwambararie, kwambararie kwambararie, kwambararie, kwambararie magegania. Kũrũgĩre, kũrũgĩre
maku marĩa mangĩgiria Ngai akũrathime Mwathani ũtũhe Mwathani atũrekere tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha tũhoe nĩ ũndũ witũ ene tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩgetha Ngai atuĩkĩre manene na tũkĩina rwĩmbo rũu nĩgetha wĩtware mbere ya Ngai ũthaithane kũrĩ Ngai tondũ Ngai witũ nĩaigua andũ ake nĩagomanagia andũ ake hena gĩtũmi wĩtĩkĩre kũhera wĩre Ngai thengio ũhere mehia maku ũhere mehia ma bũrũri twarĩa mũndũ gwĩtwo Nehemia aherire tũhere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo mekĩkĩte tekũmenya tũthaithe Ngai atũrekere atwerũhĩrie wĩtĩkio nĩ ũndũ nĩ atũhe mweke ũngĩ wa mwaka ũyũ tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa mabataro maitũ tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ tũhoe Ngai nĩgetha kanitha witũ nĩ tũkĩririkana kwĩna ithurano tũkĩririkana mwaka ũrĩa wĩ mbere witũ tũgĩthaitha Ngai nĩgetha ona aturĩrie mbura ya kĩrathimo nĩgetha tuone indo cia kũruta wĩra nĩ ũndũ Ngai nĩ agũtũraigua tondũ nĩ aigua andũ ake na nĩ atwĩraga harĩa atatũ kana erĩ kana atatũ Ngai akorwo hamwe kwarĩria gwaku Ngai tũkĩrĩkĩria mahoya marĩa tũrahoya kiumia na tũkĩhoya Ngai werũ ũngĩ mwerũ wĩtĩkĩre kwĩra Ngai ũndũ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ atũiguaga tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibũkũ-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na nĩoitũ na ningĩ rĩ mũigua tha ndũga Mwathani tũkũgoce na tũkwambararie nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku thengio tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ thengio tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrĩithi mwega Mwathani nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa Ngai gũkorwo ho thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũtioete ũndũ ũyũ tarĩ mũtugo no nĩ tũkwenda gũkũgoca mũno Ngai na gũkwambararia na gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha tũthengerere gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene maandĩko maku matheru maratwĩra guoko gwaku ti gũkuhĩ Ngai atĩ no kũremwo gũtũhonokia matũ maku matirĩ njika atĩ Mwathani no maremwo gũtũigua nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtũhe kanya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai na nĩgetha tũke twĩitũrũre nawe tũtambũrũkĩrie guoko gwaku no tũtegere matũ maku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa kuma gĩtina kĩa ngoro citũ amũkĩra gĩtĩo riri na ũgoci tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ Mwathani mwaka ũcio wothe wathira wa 2022 nĩ tũrakuonirie ũgĩtũtungatĩra tũtinakua Mwathani na nĩkĩo tũrĩ ho rĩu na nĩgetha Ngai tũikare na tũtũre na nĩkĩo wendire tuone mũthenya ũyũ Ngai na tũgĩe na rita rĩngĩ rĩa gũkũgoca nĩ twagũcokeria ngatho twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũno Ngai tũnyihĩte mũno Ngai tũkĩhoya gũtherio nĩwe tũkĩhoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani hoya ritũ mĩaraho ĩno twahoya gũgũthaitha gwitũ gũgũthathaiya gwitũ gũkũgoca gwitũ Ngai gwĩtĩkĩrĩke mbere yaku na nĩkĩo twanyitana na ciũmbe iria inya irĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na athuri arĩa 24 marĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene magĩgĩthiũrũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ maranĩrĩra gũthera nĩwe Ngai na ithuĩ twanĩrĩra twauga Ngai wĩ mũtheru Mwathani wĩ mũtheru Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia na rũcinĩ rũrũ Mwathani twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku Ngai
tukineana moko-inĩ maku na tũgĩtega moko-inĩ mau marĩ tha mũno, mau moĩ kũmenyerera, mau moĩ kũgitĩra. Hau nĩho twehotha mwaka wa 2023. Ngai tũrĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Mwathani nĩ ũgũtũrĩithia. Jesu nĩ ũgũtũmenyerera. Twehotha moko-inĩ maku. Gĩtũthiĩ mbere rĩu. Na ta ũrĩa warĩirie Cyrus, ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũthiĩ mbere. Ngai nĩ ũkũmũharaganĩria ithũngũri ciothe, nĩ ũkũmũigananĩria mĩkuru, na ona mĩrango ya igera Mwathani nĩ ũkũmũtuangĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ, atĩ Mwathani ũtũthiĩ mbere, ũtũharaganĩrie ithũngũri, ũtũharaganĩrie mĩkuru, gatũrũme ka Ngai na mĩrango nginya ĩrĩa ya igera, ũtũtuangĩra kũrĩa guothe irathimo citũ irĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ. Twakũhoya gatũrũme ka Ngai ũtũthiĩ mbere, no ngĩona ũũru mbere itũ twahoya ũtũhithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tondũ Ngai nĩ ũhete rũrĩmĩ rwitũ hinya wa kũrathima na kũruma, twĩta rathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mwaka wa 2023 ithuĩ tũtigũkua, nĩ gũtũgũtũũra na nĩgetha Ngai tũganage mawĩko maku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani twahotha moko-inĩ maku na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, maandĩko maratwĩra nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ. Mũciĩ wa mbere nĩwe wambĩrĩirie. Mũgũnda-inĩ wa Edeni gatũrũme ka Ngai, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tũkĩhotha mĩciĩ itũ moko-inĩ maku. Jesu, twaria thayũ waku thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twaria thayũ waku thĩinĩ wa mĩtũũrĩre ya ciana citũ, twaria thayũ waku mĩtũũrĩre-inĩ ya athuri aitũ, twaria thayũ waku thĩinĩ wa mĩtũũrĩre ya atumia aitũ. Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, maandĩko maratwĩra kĩrĩa gĩothe Ngai kĩneane kũrĩ we nĩ gĩtuĩkaga a success. Mwathani nĩ gĩtuĩkaga kĩrathime nĩwe, na rĩu twahotha mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩhinge igũrũ ritũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, gatũrũme ka Ngai, ũngĩona ũũru mbere ya athuri aitũ mwaka ũyũ wothe, Mwathani mahithe. Ũngĩona ũũru mbere ya atumia aitũ, Jesu mahithe. Ũngĩona ũũru mbere ya ciana citũ, Mwathani twahoya mahithe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũtũũgĩria, tondũ nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai tũrauma tũrathimetwo nĩwe, tũrauma tũtongoretio nĩwe, na gũtirĩ mũbango na ũmwe wa Shaitani ũkwagĩrĩra igũrũ rĩa mĩtũũrĩre itũ, ũkwagĩrĩra igũrũ rĩa mĩtũũrĩre ya ciana citũ, ũkwagĩrĩra igũrũ rĩa mĩtũũrĩre ya athuri aitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria thayũ wa Ngai kũrĩa gũtarĩ thayũ, twahoya Ngai ũcokie thayũ. God, you know how to restore these families, restore peace in our families, Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Jehova Ngai nĩ thengio. Aciari aya matigĩtie wiki ĩno tu, na nĩgetha macokie ciana thukuru. We Ngai ũrathimaga mawĩra ma moko maitũ. Maandĩko maratwĩra betha na thahabu nĩ ciaku. Nĩ thengio tondũ nĩ ũgũtungatĩra aciari wiki ĩno, Ngai, na nĩ ũkũmarathima. Arĩa marĩ na ciana igũthiĩ form 1, Ngai, Jesu mahingũrĩre mĩrango no marathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa marĩ na ciana igũcoka primary, gatũrũme ka Ngai marathime. Arĩa maraingĩria ciana university, gatũrũme ka Ngai marathime. Fedha na thahabu nĩ ciaku. Baba, rathima andũ aku, mahingũrĩre mĩrango Ngai, na nĩgetha wĩra ũrĩa wamaheire rĩrĩa
matuire aciari Ngai ukinyanire thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni utwirite Mwathani ni watho waku aciari maromboie ciana Jesu kirathime aciari aya kiria giothe mabatarite oromahe tondu we wi Ngai ni twagutia nacio ciana citu igicoka thukuru mweri 23 othe twamahotha moko-ini maku Ngai maromboie ungiona uru mbere ya ciana ici tamu ino yothe Jesu rocihitha thiini wa ritwa ria Jesu aria matakumenyete thiini wa family citu twametia thiini wa uthamaki wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo athuri aitu aria matahonokete twametia thiini wa uthamaki wa Ngai atumia aria matahonokete na matakoe Jesu twametia thiini wa uthamaki waku na nigetha Ngai uthamaki uyu waku uthie na mbere na kuongerereka thiini wa ritwa ria Jesu twetia nginya ciana citu iria itakumenyete na iria itahonokete twacitie thiini wa uthamaki wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia Mwathani ni undu wa kanitha waku thie na mbere Ngai kwiyaririria thiini wa bururi wa Kenya ni thengio tondu Mwathani ni turi na freedom ya guworship thiini wa bururi uyu na turi ta kanitha ni tuga ni thengio Mwathani ni undu wa freedom ritwa riaku rirogocwo na riu turi ta kanitha waku twa dedicate ndungata iria ciothe Ngai wambararitie na iria witiriirie maguta Jesu thiini wa bururi wa Kenya thiini wa county ya Kiambu na thiini wa itura riri ria Ndenderu Jesu marokinyirwo ni wega waku uromeroheria hinya riu thiini wa ritwa ria Jesu magithie na mbere na gugutungatira na kuhunjia kiugo giaku Ngai meroherie hinya na riu turi ta family ya St Andrews Ndenderu twambararia ndungata ino yaku utuhete nigetha tutungatire thiini wa parish ino Mwathani twambararia mutungatiri Kinyanjui moko-ini maku Ngai na nigetha muhake no hako mweru mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaria double portion ya wega waku ya roho waku Ngai ya hinya waku iguru ria ndungata yaku Mwathani uromutungatira no muhe ugi agitongoria kanitha waku thiini wa ritwa ria Jesu rathima family yake rathima mutumia wake na ciana thiini wa ritwa ria Jesu marweyonera wega waku marweyonera irathimo ciaku mwaka uyu wa 2023 ni twagutia tondu wi Ngai ni twakugocana ni twakwambararia thengio ni undu wa riothe Ngai weteire gugutungatira thiini wa kanitha uyu na ria Ngai ugwethurira na ria ugethurira mweri 22 Jesu ni turi na witikio that ni kuri na andu weitiriirie maguta o kuria mari Jehova Ngai twametia thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia tondu ni uguthi na mbere kuhe andu aku ugi wa gugutungatira na kumathia uthio waku na ithuĩ tũrĩ ta kanitha wa St Andrews Jesu twanĩrĩra muthenya wa umuthi ati tũgũtũra gwaku na mwaka wa 2023 ni tũgũkwĩonera na projects iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ igũkinyanĩra ni tũkahit target mweri 2 ya 20 million thĩinĩ wa ritwa ria Jesu na nĩgetha Ngai tugwakire kigongona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia Mwathani na ni twakugoca twanirira tuga tugutura gwaku tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya tuthina mbere na kuhoya Mwathani ni turagucokeria ngatho muno ni na korirwo hamwe na ithuĩ kiuma kĩu kĩrĩkĩtie guthira na tũragĩa na ihinda rĩega mũno rĩa gũkũmenyithia maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo mwaka-inĩ ũyũ wa 2023 na tondũ maandĩko maku nĩ maratũririkania atĩ matũ maku matirĩ njika ona guoko gwaku ti atĩ nĩ kuonju twĩna wĩtĩkio atĩ maũndũ macio nĩ megũtuĩka ma kũhinga maitho maitũ Mwathani gũtirĩ handũ hangĩ marorete tũkũrorete o we o tũrĩa Daudi augire ati ni ngutira maitho makwa na iguru uteithio wako ngikiuma nako uteithio wako no umire kuri Mwathani Ngai witu ndungata ici ciaku turi ithuothe maitho maitu hatire handu hangi marorete makurorete we nigetha utuhingirie maundu macio mothe Mwathani thengio ni undu wa guturirikania ona tukihoyaga ni ucokagia mahoya no rimwe kwina maroho maria makoragwo matumitwo makuhingiriria mahoya maitu macoke
Leo nituoya wathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twakuma ngoma na twakuma Saitani ethengerere macokio macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wa Ngai we ũcinaga ta mwaki, ũrocina moko macio na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha macokio ma andũ aku matuĩke ma gũkinyĩra ndungata ici ciaku. Angĩkorwo kwĩna maũndũ na ithuĩ Ngai twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka na tũtiĩkĩte, twagũthaitha Ngai tũhotithie na ũndũ wa roho waku mũtheru, nĩgetha tũhote gũkinya makinya ma wĩtĩkio, nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩgitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ithe witũ, kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũkumũrũrũka na ũingĩ tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tuonete, tondũ nĩ maũndũ ma magegania, tũkiuga atĩ ũrotũgagĩra o gũtũgĩra. Nĩ wega Ithe witũ, bũrũri ũyũ witũ Mwathani twaũneana moko-inĩ maku. We nĩwe watũheire bũrũri mwega wa ũkinairia, na nĩ tũronire thirikari ĩgĩthiĩ kũrĩa Nanyuki nĩgetha ĩhote kũbanga wĩra ũcio wothe Mwathani twaũkomitu moko-inĩ maku, twaũtega moko-inĩ maku, nĩgetha ũtuĩke wa kũhotithio na ũndũ wa roho mũtheru, nĩgetha twanjie kuona mawĩko maku igũrũ rĩa thirikari ĩno itũ. Ngai witũ, nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũteithia thirikari itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matingĩhota gwĩka ũndũ ona ũmwe we ũtarĩ ho, nĩkĩo twagwĩta Mwathani igũrũ rĩa thirikari ĩno itũ. Twaririkana president witũ na arĩa othe mararuta wĩra thĩ wake, ũromeka wega, mahe ũgĩ Mwathani, mahe ngwatanĩro njega. Angĩkorwo kwĩna maũndũ mangĩkorwo mathikĩtwo matekũmenyekana nĩ make ma gũcokia thirikari ĩno na thutha, nĩmo tũrakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, matikũgĩa na handũ thirikari-inĩ ĩno. Ngai wa kĩrĩkanĩro, reke mwaka ũyũ wa 2023 tuone guoko gwaku kwĩ hinya. Twaria thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaragia maũndũ mega kũrĩ thakame ya Habili, reke yarie igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Ona kũu tũraigua kũrarwo, Ngai wa kĩrĩkanĩro, we wĩna hinya. Ithuĩ twahota gũkorwo tũtarĩ na hinya wa kũnina mbara icio, no we Ngai, tondũ nĩwe kũrĩa mehithaga na nĩwe ũrĩa mekaga. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũka na ũndũ wa roho waku mũtheru kũndũ kũu gũthire mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, kuma thĩinĩ wa teno kĩgongona gĩkĩ, twaria thayũ in all the 47 counties. Reke thayũ waku ũtuĩke wa gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ twakwambaria na twagũtĩĩa tũgĩthiĩ na mbere na service. Ngai wa kĩrĩkanĩro, reke ũthiĩ na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ o thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we Ngai nĩwe watũmbire na nĩwe wombire thĩ ĩno, na warĩkia kũmba mũndũ nĩ wamũheire wathani wa gũthiĩ gũkũramata indo iria ciarĩ mũgũnda, na Mwathani ũkĩmũhoera gũtherema. Tũkũgatha Ngai tondũ nĩ tũgwatanĩtie na ũhoro ũcio wa gũthiĩ gũtwarithia wĩra waku na mbere. No kĩo Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũka nĩgetha tũhande mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha Ngai Ithe witũ mwaka ũyũ watũtua matigari maguo, mawĩra marĩa tũkũruta Mwathani makũgocithie na matũme rĩtwa rĩaku rĩambarare, na ithuĩ twĩonere umithio thĩinĩ wamo. Na torĩa Ngai Musa wamũririkania akĩra ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa magathiĩ bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro na matuĩke a gwathĩkĩra Ngai, nĩ makarĩaga indo ciothe njega. Ona Isaya akiuga thĩinĩ wa marũa marĩa andĩkire mũrango ũcio wa mbere atĩ mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo iria ciothe njega. Na rĩu Mwathani tũgĩthiĩ kũhotha mawĩra maitũ na tũkĩmatega kũrĩ we Mwathani, twahoya Ngai Ithe wĩtĩkĩre gũtuĩka maũndũ manene na wĩonanie Ngai. Jesũ akiuga atĩ hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Rĩu tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga o mũndũ, nĩ twahoya ũhako waku Ngai, na makĩria ona tũkĩhanda mbeũ nĩ ũndũ wa ũtungata na mawĩra mau maitũ, wĩtĩkĩre Ngai gũtũrathima, nĩgetha wogocwo na ũkumio
na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩambararaga na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo na ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Twakugatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Haleluya, twakugatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakuhoya tũrathime. Ngai nĩ hau tũkinyĩte tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Mahinda maya nĩ tũgũthiĩ kũhoya nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ toguo twahoya. Na nĩtũkũria tũheo bahasha nĩgetha twahotire kũmũhe bahasha icio kiumia mũndũ akorwo ndonete bahasha nĩgetha aheo bahasha nĩgetha ekĩre kĩheo gĩake na nĩgetha tũgũka nĩtũrĩũkaga tũgaikia kĩheo twetana mawĩra magoka magaturia maru haha na nĩtũgũcoka tũheo tũratathi twĩrĩ he kamwe nĩtoguo nĩtũkwaria nĩtwoigire atĩ mwaka ũyũ toguo kwahoyo nĩtũrenda milioni 20 nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa kũrĩkia mwaka ũrĩa na nĩtwoigire Ngai angĩtũteithia ko kwahoteka o mũndũ witũ ahoe Ngai akamũhe 20 na nĩgetha tũgatuĩka kũrĩkia mwaka ũrĩa. Koguo he maratathi mau nĩ mũkũheo, kau kamwe ga kwandĩka mabataro maku na kau kangĩ ga pledge ĩrĩa ũkũheana na wĩtĩkĩre atĩ wandĩke ũrĩa Ngai egũgũteithia na njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. No ũguo tũgwĩka tũu nĩtũkwĩka thuo thutha. Bahasha nĩ ya gwĩkĩra kĩheo gĩa kũhoya nĩ ũndũ wa wĩra waku. Koguo tũrie kwaya moke maine rwĩmbo nĩgetha bahasha icio iheanwo. Moke maine rwĩmbo na bahasha icio iheanwo nĩgetha mũndũ eharĩrie kĩrĩa gũka gũtega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wake na Ngai atwĩraga tũmũtegere nake nĩegũtũtegera. Koguo kwaya mũine rwĩmbo andũ maheo bahasha icio nĩcio megwĩkĩra kĩheo kĩrĩa mũndũ egũka nakĩo na Ngai no egũtwĩka wega. Na no tũkũheo tũratathi tũngĩ nĩtũkwandĩka thutha-inĩ, karatathi ka pledge na karatathi ka mabataro. Kwaya.
tuguthie kwambiriria mahoya mau na ni njui Ngai niwe guturathima na ni tukwambiriria na aria tutungataga haha ni tukwambiriria ni tukuhoya Virginia na yako nayo microphone. Madam Virginia ni raigua Madam Virginia niyo kameme hau ndohota guka haha nigetha utuhoere umunengere nigetha tuhoere Madam Virginia kikabu kira kireho haha nigetha ria tuguka tugikiondo gikabu gikuigwo haha mundu agoka no muthuri wa kanitha we hau ndurehe kireho haha tuoya twamwita muguka mugaikia kiheo mugaturia maru tukwambire na tutungataga haha na ona muhunjia uri waho twikiheo cito nigetha turie Virginia atuhoere tu Rekei tuhoe. Jesu witũ mwega tuoka mbere yaku Kristo wa Ngai tukirete tuturĩtie maru maitũ ma ngoro Jesu tugikuhoya wigue kiria Ngai witũ tugũkuhoya ici ndungata ciaku ihaha mbere yaku iturĩtie maru Baba oya mahoya mao muthamaki mahotithie Ngai witũ kũrutaga wĩra waku o muthenya na muno makiria kuhoyagira kanitha uyu Baba ni wega Jesu ni njui ni ukumatongoria mwaka wothe wa 2023 na Jesu witũ maundu maria mothe maritwiraga makorwo ni maundu maku makuru we Jehova nikio twamarehe hari we Jesu nigetha mambararie no mahe hinya no mahe kio mwaka uyu wothe nigetha mahote gutungata kanitha uyu waku na ndahoya uguo ni undu wa Jesu ucio muthamaki witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ni undu wa gutuhoera riu ni tugitaga grupu na waigua grupu yaku gokana na utegute mahinda tondu mathaa no matwenyeretie ugoka gaikia kiheo giaku haha tugacoka tukwambĩrĩria na arĩa marutaga wĩra gwa thirikari wĩ mũruta wĩra gwa thirikari wĩ civil servant civo thigari mũthigari mũndũ ũrutaga kana mũ politician kana ũruta wĩra gwa kanjũ ukai haha arĩa magĩkorwo maruta wĩra kũndũ kũu those working in the government institutions whether you are civil servant kaya retired yothe megũkũ haya twakoo gũtirĩ tũgwĩta arĩa marutaga thĩinĩ wa gĩthomo marĩ arimũ marĩ Arab technicians marĩ matron marĩ librarian mũndũ wothe ũruta wĩra na sector ya gĩthomo mũndũ wothe ũruta na sector ya gĩthomo please waigua ũgekanga na ihenya mathaa matirĩ mwena witũ turie maru hau turie ndagĩtarĩ Vudi oke ahere gĩkundi gĩkĩ Katuhoe ukamwathani wa ndungata ici ciaku umatongorie thĩinĩ wa wĩra ũrĩa marutaga na wĩtĩkĩre kũmagitagĩra na kũmaheaga gũtĩĩka na kwendeka rĩrĩa megũtungata thĩinĩ wa wĩra ũcio we nĩwe ũtũheaga mawĩra na nowe ũtũheaga kĩo gĩa kũruta mawĩra macio rĩu aya makĩruta kũu gwa gĩthomo wĩtĩkĩra gũtwaranaga nao no mahe ũũgĩ ũrĩa wagĩrĩire nigetha mahotage kugayana ni ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai amũrathime na mũkĩruta wĩra ũcio Ngai atuĩke wa kũmonekera arĩa marutaga thĩinĩ wa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũiga wa mwĩrĩ twĩna ndagĩtarĩ twĩna nurses twĩna clinical officers twĩna arĩa maheanaga ndawa kwĩna veterinary kwĩna public health service officer laboratory technician dentist neurologist
gym instructors etc mundu wothe wi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri mundu wothe uri ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kuoneka gutire aria marutaga wira wa administration business management mundu ucio ari thiini wa human resources operation procurement secretary personal secretary office secretary clerk and support staffs. Administration and businesses management, that is human resources operation procurement secretary personal secretary office secretary clerk support staff. Henry, pray for this lady. Ekaga na ihenya mundu gwitoke no thia. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa ndungata ici ciarekia guturia maru mao kiongona-ini giki Ngai ni wega ni undu wa wira ucio marathimite naguo ni maandiko maku maraturirikania ati ni uri rathimaga wira wa moko maitu ituike wa kurathima wira uyu mahete Ngai mwene hinya wothe. Twahoya gwitikirika kuri bosi ciao twahoya Ngai wa kirikano ria mariumagaraga na magicoka ukoragwo ri hamwe nao. Ni wega ithe witu ni twakema neana kuri we thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai ro murathima kiruta wira ucio Ngai ucio ro muonekera. Tuguthie item yege structures na constructures tuone architect tuone quantity surveyors contractors electricians construction project managers engineers interior designers land surveyors planners plumbers draftsmen carpenters electricians. Andu acio the mege kudine kiu kia uhoro wa waki woshori of the moke nigetha na oturie Benson ahoere andu acio. Keitohoe ni wega Mwathani ni undu wa ndungata ici ciaku utugite na ukameka maundu ma utugi na matha. Turagucokeria ngatho Mwathani ni uri mamenyereire ukamagitira riria makoretwo mawira-ini maritu na mangi me mugwati muno Mwathani ukameka wega na ukamagitira. Turagucokeria ngatho na twambararia ritwa riaku na riu Mwathani ndungata ici ciaku cie kigongona-ini giki giaku tondu ni metikitie Ngai moka kigongona-ini ni umaragiriria na ukamaruirira. Riu ni awe thengio Mwathani ni mawira macio marutaga twamaneana moko-ini maku mwaka uyu wa 2023 umeke wega Mwathani na umakinyiririe utugi waku monekanire makiumagara na makicoka Mwathani magithie mawira-ini mao magitagire na ukameka wega na nigetha mature marahaga uhoro na utugi wa wega waku. Riu ndungata ici twacirekereria moko-ini maku umarathimira mwaka uyu no ge na umithio na kiguni Mwathani matikanerire guka kigongona-ini giaku no mature makugocaga na magucokagiria ngatho. Ni twagutia Ngai witu marathime no makinyirie utugi waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho. Amen. Ngai ro murathima Ngai ucio ro muonekera ona thiini wa utungata ucio mutungataga. Tuguthire mwena wa law public safety na security ni aria maruta wira magoti-ini ari wakiri ari jaji ari magistrate paralegal defense officers borithi na aria maruta wira wa security. Andu aria magiko me thiini wa watho-ini me wakiri me jaji kuoneka gutiri gikundi kiu reke turoge oturo fast tuthie nigetha ndimekire harama mekumikirite tuthire aria mathia maruta wira wa transport pilot cabin crews drivers conductors tax operators boarders operators tuk operators na reo the maruta wira thiini wa utungata ucio wa transport na tondu makanika nao ni mekuriganiire aria mathondekaga ngari na machini ona omokere hau makanika na twaigite andu mokera moka thengio njege ni undu wa guka uguo
twaigite andu moke ora moka magithie wira ni wega gwika uguo wathiki twaigite mweri no wa wathiki aria mari thiini wa transport mari pilot crew cabinet crew drivers conductors wana ha guturia maruna cia ngeno marugame task operators bodabodas operators tuk operators na aria othe marutaga mawira mau ma transport ona aria magikoma ari makanika nao moke hau na turie mundu gwitwo Recho ahoere gikundi kiu. Mwathani nĩ twagutea na nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku. Thank you tondu ni omenda. Thank you tondu ni omamenyereire mwaka ucio wothe wa 2022. Mwathani ndunareka mone accident magitwara ngari magitwara ndege. Mwathani makiruta mawira maria mothe marutaga thiini wa sector ya transport. Ni twagutea ni twakugoca na ru ni maturetie maru kigongona-ini giki giaku Ngai na tondu ni kiaragia twahoya Mwathani megwatire kirathimo riu thiini kuma kigongona-ini giki na Mwathani mwaka uyu wothe marokwionera mawira ma moko mao marorathimwo niwe twamahoera ugitiri uria umanite na kuriwe thiini wa ritwa ria Jesu twamahoera favor wira-ini uyu Ngai ni undu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku na thutha wa mwaka uyu Mwathani no magoka kigongona-ini giki Ngai nigetha tugucokerie ngatho ni thank you tondu ni ukumeka wega na ni ukumatungatira mawira ma moko mao marorathimwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu twana twacokie ngatho. Amen. Thank you Ngai aromurathima aromugitagira mukimara mugicoka na muonekagira mawira-ini mau murutaga gikundi kiria kingi tugwita ni kiaria marutaga wira wa urimi wothe urimi wa nguku urimi wa ngurwe urimi wa ng'ombe urimi wa mugunda aria marutaga wira ucio ona wa gutara arimi mari field officers extension officers othe moke aria mari arimi a nguku a ng'ombe a ngurwe arimi gutire migunda ni twendithie migunda arimi moke na aria matongoragia ona okone aria meha mbere maturie maru arimi othe moke mekurima ng'ombe mekurima nguku tutige kunegena arimi othe aria marimaga nguku ng'ombe mburi na aria matutaraga thiini wa uhoro wa urimi haria hau John na nafasi hau wengine wakuje mbele Veronica shokie maiki icio hau thutha giki ni gikundi kinene Roshine tuhande beo cia wendani ona ni nario Jesu ni etereire giria tukagetha tukamurehere magetha maitu twarehema tugakena muno twamurehere twarehema tugakena muno twamurehere adirai Jesu namumuririre ona muona thina na ruo ruingi kugetha natwira wathia tukimurehere magetha maitu kokai mbere twarehema tugakena muno twamurehere twarehema tugakena muno twamurehere. Twagucokeria ngatho na toria ithe witu amatu-ini tuhoire ati ni urithiaga mbere itu ithe witu amatu-ini ugathie ugiharaganagia tuthunguri tuothe Jehova
baba andũ a marĩ mbere yaku nĩ arĩmi andũ a matindaga na maindo mwathani mangĩmagera ngero twahoya atĩrĩrĩ ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũrĩthiaga mbere o mwathani makiumagara Jehova ona magicoka ithe witũ wa matu-inĩ makirora mahiũ ma ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ nao mwathani mekage wega Jehova ndamahoera wathĩki mwathani ndamahoyaga ithe witũ wa matu-inĩ maherage kaingĩ Jehova na nĩgetha magwĩta ithe witũ wa matu-inĩ ũgakoragwo ũrĩ nao mwathani kĩmekage wega Jehova mangĩgagwĩta rĩrĩa mahinyĩkĩrĩire ithe witũ wa matu-inĩ ũgacoka wa kũmaigua Jehova tondũ nao nĩ moka nyũmba-inĩ ĩno mwathani gũgũcokeria ngatho kĩmekaga wega mahinda mothe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tona twacokia ngatho amen mwathani aromũrathima no mumĩre hau aciamwe na macokere harĩ ndiũ kana mũrango ũcio nĩ mũhingũre amwe moimĩrĩre mwena ũcio mwathani amũrathime arotuĩka ũteithio wanyu mawĩra-inĩ manyu mĩgũnda-inĩ yanyu mahiũ-inĩ manyu handĩrai Jesũ na mũmũri ona muona thĩna na kĩeha kaingĩ warĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe tũgakena mũno twamũrehere twarehe tugakena mũno twamũrehere rĩu acio makiehera tũgwĩta gĩkundi kĩrĩa kĩa beauty and fashion andũ aya nĩ barbers nĩ inyuthi arĩa mathondekaga andũ njuĩrĩ arĩa mathondekaga andũ makeups arĩa marĩ mabundi ma nguo arĩa madesignaga nguo arĩa me nduka cia kwendia nguo na andũ arĩa marutaga wĩra-inĩ ũcio wa ũthaka na ũtumi wa nguo arĩa mothe marĩ atumia nguo arĩa marĩ beauty fashions arĩa menjanaga njuĩrĩ arĩa maramaga njuĩrĩ ũkai andũ rutai wĩra ũtanatuka wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩ ũrutwo na kĩo kwa mũtinyithie rwĩmbo rũu ciathengerera kĩgongona nĩ ũndũ wa wĩra wa fashion na beauty Ngai ithe witũ renda tumagarage mwathani tũrĩage muma twĩ mĩega na nguo twĩkĩrĩte njega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio marutaga twahoya maũrutage na kĩo Ngai ithe witũ na maũrutage marĩ na kwenda andũ Ngai ithe witũ na rĩu tondũ mwathani mwaka nĩ mwerũ twahoya mararamĩrio mĩhaka na wĩra ũyũ wao Ngai ithe witũ tuĩke wa kũneneha nao matuĩke a kwĩrathimirwo mona wega matikanariganĩrwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho twaranaga nao mwathani rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen thank you Ngai aromũrathima Ngai aromũtũma wĩra wanyu ũthereme tũgũthiĩ arĩa marutaga wĩra wa ũcori kana art that is tũkorwo mũndũ nĩ mũini kana nĩ andũ arĩa mathakaga mathako andũ arĩa mekaga DJ arĩa mekaga production ona instrument mũndũ wa art koneka gũtirĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa finances kana ũhoro-inĩ wa mathabu
na tukona hado financial analyst, acquirers, creditors analyst, loan officer, lenders, creditors, bankers, accountants, auditors, bookkeeping, cashiers and etc. Aria marutaga makoro thini wa sector ya mathabu na wigi wa besha. Aria makoro thini wa sector ya mathabu na besha, fegi, aria makobithagia andu indo, aria makagira andu mathabu. Bwana Kieni, could you pray for this group? Ngai mwega na muiguatha gikundi giki gioka mbere yaku mwathani ni andu amehokeirwo mathabu ni andu angi. Ngai witu tu ngukuhoya ati witikire kumarugamira na kumanyitira na kumagitagira magika mathabu maria megwika magika mathabu mena uigiririku na nigetha mwathani ukamonekanira kimarathime tondu moka kigongo-ini giaku na nigetha umatehote kumagitira mwaka uyu mae thayo waku no mae wihokeku o wega-ini waku na muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ngai aromurathima arotuma muonekanire na mutuike hokeku. Riu aria marutaga wira wa uhoro wa irio, horo wa ugendi, that is food, hospitality and tourism. Tugathie chef, bakers, caterers, waiters, restaurant managers, hotel managers, hotel staff, tour and travel agency, restore workers and operation staffs in any type of leisure or travel related industry. Andu aria marutaga wira wa urugi, kuruga keki, mikawa-ini, maruga-ini mako mothe, aria matwaraga ndung'endo cia tua, aria mathondekagira ndung'endo, ariu group yo nito turenda nigetha no tuke tumanene moko-ini ma Ngai aria wewe ni ugukira biashara-ini ya nyama. Ni ugukira biashara-ini ya nyama ikarathi ndona he biashara ya nyama ni ugukira ho. Aya turenda aria marugaga aturie nyina wa mwendia munengere kameme hau ahoere andike kundi giki. Thank you mwathani ni undu wa andu acio Jehova umaigaga na hinya waku umenyereri waku ona thayo waku tondu ni makoragwo na indo ingi magera ngero ni makoragwo na tuhiu ni makoragwo na mwaki ona ni matukanagia indo nyingi muno mageciria horo wa mirire itu Jehova tigane o tungire guthira umahete hinya waku ni tondu tungihutaga Jehova tungiagaga cukari mundu ni endaga energy Jehova na nikio mwathani wira wa riko we hinya muno marathime Jehova mekage maundu magoro mahayage indo njega iria mangihota gutungata miri itu nayo na andu acio angi Jehova mathia gutuceria mwiri ungiikara hamwe ni urwaraga marathime Jehova ni tondu ni mathia gutuonereria kuria tungitobokia maguru maitu kuria tungenina thigi na mwathani ona kuria mwathani tungenina weight cito Jehova tugeka mathako Jehova na magatuonia nyamu na magatuonia bururi witu nikio Jehova ni twamambararia na kuria twagutia Jehova kigona-ini ni kiaragia Jehova marathime no mahethayo wa mwiri na nigetha mwaka uyu Jehova magie na hinya na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo ucio mwathani witu. Amen. Thank you muno Ngai aromurathima. Riu gikundi kiria kingi tugucoka gwita ni gikundi kia marketing, sales and services. Aria tugwita marketing, aria meka marketing, aria mari sales people, aria mari graphic designers, customer services na promoters.
andå arä mekaga markets, arä mekaga sales, arä mekaga graphic designers, customer services na promoters moke nä getha na å tå mane moko-inä ma Ngai atå rio wa gä cå hä oe kameme nä getha hoere andå acio a gä cå hä. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twacokia ngatho igũrũ rĩa gĩkundi gĩũka gĩoka mbere yaku Ngai. Jehova, ũmoe na marĩtwa mao na ũĩ mawĩra marĩa marutaga Ngai. Nĩ wega Ngai, marathimĩre wĩra ũrĩa marutaga Mwathani na makĩwĩka Ngai, reke makũririkanage Mwathani. Nĩ wega maũndũ mothe me moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrugo Jesũ Kristo twahoe. Amen. Ngai aromũrathima mũkĩruta wĩra ũcio na aromuonekera mwaka ũyũ. Gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩta nĩ arĩa marutaga wĩra wa information and technology. Information and technology, acio nĩ arĩa mekaga programming, system administrators, IT engineers, network administrators na IT technicians. Kwa gĩkundi ta kĩu thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ no metĩkĩre gũka. IT, that's information technology. Okay, tũhoe. Ngai ririkana ndungata ĩno yaku, thengio nĩ ũndũ wa kĩo kĩu kĩa IT Mwathani, ona Mwathani nĩ ũndũ ona wa wĩra ũrĩa oka ona gũtũrutĩra gũkũ kanitha-inĩ, ona gũtũma Jehova tũhote kũgĩa na ũkinyanĩru wa mathomo, ũkinyanĩru wa nyĩmbo, ona ũkinyanĩru wa maũndũ marĩa mangĩ. Ona kũrĩa kũngĩ Ngai ũmũtũngagia mũnyaka Ngai, twahoya nĩgetha ona kuo muonekagĩre, nĩgetha wĩra ũyũ Mwathani arutaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ũrotuĩka wa kũmũhingũra irathimo nyingĩ ndakananoge gũtungata. Wĩtĩkĩre Ngai kũmũtheremia na kũmuonekera na mwaka wa 2023 nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen. Thank you. Arĩa angĩ tũgũcoka gwĩta nĩ media na communication. Arĩa marutaga wĩra kwa media na wa communication kana wa gũtwara maũndũ acio nĩ journalist, nĩ andĩki, journalist, reporters, editors, publicists, public relation, writers, advertisers, social media, branding, media researchers, digital industrialists. Nyina wa mũthee hoera andũ acio ũnengera nyina wa mũthee kameme. Nĩ wega ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho rĩngĩ Mwathani nĩ ũndũ ndũranoga, nĩ ũndũ wa ũguo tũragwĩta ithe witũ wa matu-inĩ. Tũrarathimĩrwo mawĩra maitũ ithe witũ, tũrarathimĩrwo maũndũ mothe marĩa twĩkaga Baba, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ mwaka ũyũ Ngai ũtũrathime tondũ twĩ ciana ciaku Mwathani. Rathima ndungata icio ciaku ciarũgama ciaikara hau mbere Ngai ya mũtungatĩri, ithe witũ wa matu-inĩ matongoragie magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao, mekage maũndũ mega ma ũtugi Baba, mehererie mathĩna Ngai marĩa marehaga mĩĩrĩ itũ ĩkaga kũruta wĩra, mahe hinya waku ona cikaro ciao. Rathima andũ ao Mwathani, nĩ twamaneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwega, na no ũndũ waku na wa mũrũguo Jesũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Ngai aromũrathima. Rĩu acio angĩ tũgwĩta nĩ entrepreneurs, nĩ CEOs, managers, business owners, shopkeepers, owners, butchers, groceries, cereals, spare part, store owners, house managers, bureaus owner. Arĩa marutaga mena matuka, bushire nĩ ngũkuonete ũgĩũka, arĩa mendagia indo cia kũrĩa, aciothe entrepreneurs, manufacturers, arĩa mekorwo mena iganda cia gũthondeka irio, cia gũthondeka andũ, rĩu magĩũke na ciangani aingĩ, mũgũthi mũkĩbangaga ũguo, na nĩ tũkũria mũndũ gwĩtwo evangelist nĩ kũhera gĩkundi kĩu. Andũ rutai wĩra rĩu gũtanatuka, rutai wĩra wake riũa rĩainama, igai kwenda kũnoga,
kana guikara thi wira wa Ngai ni muingi. Thengio Njoki nĩ ũka na curuma cia hema. Andũ rutai Cibũ nĩ araritaire. mũkahurũka rutai kwĩ mũthenya rĩarĩte igai kwenda kũnoga kana gũikara thĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩ ũrutwo na kĩo andũ rutai wĩra no mũkahurũka tungatĩrai Ngai mũthenya wothe. Reke tũkinyie hau. Reke tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi o we mũigua-tha, o rĩngĩ nĩ tũgũkira ki tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria itangĩmenyekana ũrĩa itariĩ ithe witũ. Nĩ tondũ Ngai mwega o we nĩ watũmbire na ũgĩtũiga gũkũ thĩ mũthamaki na ũgĩtũhe kanya ga kuonjorithia ona ga kũruta wĩra ithe witũ. Na nĩ watwĩrire atĩ mũthamaki nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, kĩrathime wĩra wa moko ma ndungata ici mũthamaki irũgamĩte mbere yaku, iria mũthamaki irenda kuongongererwo, iria mũthamaki irenda kuongererwo ona mĩhaka ithe witũ, nĩgetha ithe witũ mũthamaki mahote kuonjorithia na nĩgetha Ngai mwega mĩtũrĩre yao yagĩrĩre ithe witũ. Thengio mũthamaki nĩ ũndũ wa businesses ciao, nĩ ũndũ wa manyũmba mao, nĩ ũndũ ona rĩngĩ wa hama na maũndũ mangĩ maingĩ kĩmatongoragie mũthamaki magĩkũrutĩra wĩra na makĩruta wĩra nĩgetha monage ũboco wao mũthenya. Tuĩkaga Ngai mwega wa kũmanyita guoko rĩrĩa methĩ mũno, mũthamaki ũrĩ tha ũkamahe ngoro ya kwaga gũkua ngoro, nĩ tondũ mũthamaki nĩ ũtwĩraga twa kũgeria ona nĩ ũrĩ tũiguaga. Reke rĩrĩa magwĩta ũkamokĩra na ũkamaiguĩra tha, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio mũhonokia ngoro citũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thengio Ngai aromũrathima. Ndiũĩ kana hau nĩ hahingũre cibũ, ndigwĩciria nĩ hahingũre. Amwe no makĩgere hau na arĩa angĩ magere haha, macoke hau nĩgetha twĩte gĩkundi kĩu kĩngĩ. Aya nĩ arĩa nao Nerio Estates, arĩa me mĩgũnda, me landlords, arĩa marĩ agent, arĩa me property marketers na arĩa makomborithagia nyũmba. Arĩa makoragwo me thĩinĩ wa ũhoro wa ũkomborithia wa nyũmba, marĩ kana nĩ agent kana nĩ mĩgũnda mendagia, arĩa makoragwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩu Real Estate, arĩa makomborithagia nyũmba, arĩa marĩ agents ya nyũmba, arĩa me property marketers. Aya, ukai. Kwaya mutineke mutige kwaya mutigathie na mbere kuina. Rĩu gũtanatuka rutai kwĩ mũthenya riũa rĩarĩte tigai kwenda kũnoga kana gũikara thĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ. Na kũrĩ o megũkĩte na nĩ njũĩ me tũnyũmba, nĩ ndĩrona andũ makomborithagia tũnyũmba. Angora nĩ ũgũkĩte no ũke tũkũhoere o rĩngĩ, angoro wĩ kanyũmba gaikaragwo nĩ andũ. Andũ rutai wĩra rĩu gũtanatuka rutai kwĩ mũthenya riũa rĩarĩte rutai wĩra wega mũtarĩ na ũgũta wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩ ũkĩrutwo ma. Thank you choir. Thank you. Ngai atũrathimaga ngũrani wahũra biacara
ngai agakuhe kanyomba kumania na biashara ĩyo na gakagĩa andũ magũikaraga. Bwana asifiwe. Ketuhoe. Ukamwathani ũrathime ndungata ici ciaku nĩ ũndũ wa mawĩra macio ũmahete marutage. Amwe nĩ arĩa marutaga mawĩra ma gũcarĩria andũ a gũikara manyũmba mao, agent. Arĩa angĩ nĩ arĩa marutaga wĩra wa gwĩkomborithĩria ciao. Ona angĩ Mwathani nĩ arĩa mathiaga gũcaria market ya maũndũ ngũrani ngũrani. Ĩtĩkĩra kũmarathima na makĩria aya marathimĩtwo na nyũmba, wĩtĩkĩre kũmaheaga tenant arĩa matarĩ mathĩnagia Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthiaga mbere yacio maikaraga kwao nĩgetha ona matikae gũthĩnanagia nĩ ũndũ wa kũrĩha marĩhi ma nyũmba. Na waya Ngai Ithe witũ ũmathiage mbere nĩgetha mahotage kũheana services iria ciendekaga ta cia thitima na maĩ na security na maũndũ marĩa mangĩ mothe mendekaga Mwathani, nĩgetha andũ arĩa nao maikaraga kwao maikarage me comfortable. Thank you Mwathani tondũ nĩ ũkũmarathima. Rĩu tũrametĩria kĩrathimo gĩaku kĩa wonjoria, kĩa umithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Mwĩka wega. Rĩu kũĩko kwĩ mũndũ tũtetĩte tondũ nĩ tũriganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa arutaga, no etĩkĩre gũka, etĩkĩre gũka. Mũndũ tũriganĩirwo ũtahotete gũka no oke rĩu nĩgetha nake tũmone. Kũĩko kwĩ mũndũ ũtokĩte, hihi nĩ twariganĩirwo nĩ karia yaku, no wĩtĩkĩre gũka aya mehera. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na mũndũ wothe ũtegũkĩte tũtineta karia yake enererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Henry. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku mathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ mamenyete na magataũkwo atĩ haha he kĩgongona nĩho ũteithio wao umaga. Ngai wa kĩrĩkanĩro, rora ngoro ciao ũrĩa ihehenjekete mbere yaku, makĩrehe maũndũ marĩa marutaga na mawĩra marĩa marutaga mbere yaku, nĩgetha ũmaiguĩre tha na nĩgetha ũtuĩke wa kũmatheremia na kũmeka wega. Ngai wa kĩrĩkanĩro twahoya atĩ ũndũ ũcio mahete mawekaga o mũthenya oro mũthenya oro marathimĩra, nĩgetha ũtuĩke kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ona thĩinĩ wa andũ arĩa maikaranagia hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twakĩmatega mbere yaku Ngai, ririkana Mwathani wa igongona rĩrĩ maruta nĩgetha rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Twamatega mbere yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. irathimo ciaku itire kĩhano gĩkeno kĩhana ta irĩma gĩtienyenyekaga. Tũkũria rĩu andũ marũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici maheana na cirehe nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wacio. Tũrũgame na igũrũ ithuothe. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda gũkwambararia rĩngĩ na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ ũndũ nĩ tuoka na talents itiganĩte kana careers itiganĩte
na Ngai ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩwe watwathire tũkarute wĩra ona noguo mũini wa rwĩmbo aratwĩra tũrute wĩra gũtanatuka nĩgetha tũkũrutĩre wĩra nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ wothe woka gĩikaro gĩkĩ na atambũrũkia guoko gwake nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga na nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai twahoya wĩtĩkĩre kũrathima wĩra ũcio wĩtĩkĩre Ngai kũhe o mũndũ viva nĩgetha rĩrĩa othe ahingũra wĩra wake athi harĩa andĩkĩtwo Mwathani Ngai ũkamũtũngagia mũnyaka ningĩ Ngai ũgatũteithia kũruta na wendo na ngoro njega na ngoro theru na andũ mehokekete niwe nĩgetha Ngai tũgĩtungatĩra twambe tũgũtungatĩre we acindi ici gĩthiĩ wĩra-inĩ waku ũcirathime na ũrathime Mwathani wĩra wa moko maitũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya amen. Thank you. Tũgũikara thĩ tuge kwenda kuoya mweke ũkũmũnyita ũgeni mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wanyu Ngai aromũrathima twanĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Muthenya wa muthi ni muthenya mwega ni undu wa kuririkana maundu maria tukoretwo tugika thiini wa muturire uyu tukiri na ona nie ni kwenda kumugeithia mwaka-ini uyu utanagikura muno muriega riki ritwa ndigicenjetie tagoro Peter Njoroge wa Mwendia Yesu no Mwathani thiini wa ngoro yakwa nindiramukenera ona muthenya wa umuthi ni undu wa kundua matigari make thiini wa maundu maria mothe tugereire mamwe mena ũgwati munene na mirimu ona maundu maingi ningucokia ngatho ni undu wa kwendwo ni Ngai we mwene ngwatanĩro citũ cihiana ta ũũ wiki ĩno ĩrorete Gĩtuamba magakorwo mena ngwatanĩro kwa Elizabeth Nyagacu Rwaka magagĩa ngwatanĩro kwa Eda Nyamwatha wa Kang'ethe Kagondo magakorwo mena ngwatanĩro kwa Joseph Gathĩrũ Mbũgua na nĩetagwo na rĩtwa rĩngĩ wa Joyce na aikari a Kagondo makorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo kĩa Njogu ngwatanĩro ĩgakorwo kwa Grace Karira wa David. Ahoro ũcio ũngĩ nĩ horo ũkoniĩ senior citizens tũramenyithia atĩ ngwatanĩro nĩ njoku na nĩ magakorwo mena ngwatanĩro ĩngĩ kiumia gĩkĩ tũrorete mũthenya wa Aramithi. Ũhoro ũcio ũngĩ umĩte metha-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ tũraririkanio atĩ nĩ tũgakorwo twĩna ithurano nĩ ũndũ wa department cia kanitha oro ũndũ ũmwe na cell groups kana zone leaders tũgakorwo tũgĩthura atongoria a ikundi icio ciothe kiumia gĩkĩ tũrorete mweri 22 o tiga gĩkundi kĩa Mothers Union na tũkamenyithio nĩ mũtungatĩri arĩa magathurwo chairpersons nĩ magatuĩka members a PCC. Tugacoka tukaririkanio turirikane muthenya wa April 2 mwaka ũyũ twĩnaguo nĩguo tũrongoreirie gũkorwo twĩna harambĩ kana kũngania mbeca nĩgetha tũhote kũrĩkia kanitha harĩa ũtigĩrĩrĩire. Maũndũ marĩa tũreciria makabatara shillings milioni 20. Ĩyo nĩyo target kana ĩyo nĩyo goal itũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwene. Nĩtuma na kĩmenyithia kĩngĩ kĩmwe gĩkoniĩ aikari a Ndenderũ ward nĩ mũrorio na gĩtĩo mũgoka mũcemanio muthenya wa Jumamosi mweri 21
mweri ũyũ twĩnaguo wa Januari thaa 4 cia rũcinĩ, na mũcemanio ũgakorwo harĩa mũgũnda-inĩ wa nursery ya kahũa ndaraca-inĩ ya gũthiĩ Banana, na ndaraca ya gũthiĩ Banana ĩno ĩna haha rũĩ Ndenderũ, hakuhĩ na Ndenderũ, hakuhĩ na Kaburi, he mũgũnda wĩ hau warĩ wa kũhandwo kahũa. Hau nĩho mũcemanio ũcio ũgakorwo ũrĩ, na mũndũ ũrĩa wĩtanĩte nĩ chairman ũgwĩtwo Sam Mwaũra. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ atũrathime. Thank you secretary witũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania maũndũ mau. No gwĩkĩra tũhinya maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere nĩ ũcio werũ mũthenya wa kiumia nĩguo tũgakorwo tũgĩthurana thĩinĩ wa cell group citũ, thĩinĩ wa department citũ, nĩgetha tũgĩe na atongoria a gũtongoria mwaka wa 2023-24. Koguo twĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na kũharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na andũ magetĩkĩra matigwo nĩgetha mathurane o the cell group ciao na department, tigo department ya mathe taragĩthurana na development. Acio angĩ no mwaka tũgĩthurane, arĩa megũgĩka mathabu ta kama na matha na mwaka magĩke mathabu mao nĩgetha mathomere members ao, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa harambĩ, mweri 2 mweri wa 4 tũhoe Ngai athiĩ agĩtũheaga wega wake, toguo tweo matanya maitũ nĩ tuone milioni 20, na nĩgetha tũrĩkie mwaka ũrĩa tondũ nĩ ũikarĩte mũno, na koguo he tũratathi mũkũheo. Nĩ twaigire mũndũ ũmũthĩ nĩ ekwandĩka kĩrĩa ekũhoya Ngai akamũhe, na tũkiuga o mũndũ witũ Ngai angĩtũteithia mũndũ agerie kũheana kuma 20,000 gũthiĩ na igũrũ. Waigua nĩ ũkũhota kũheana nyinyi, no ũrĩa Ngai egũgũteithia no ihoya ritũ nĩ kũgĩa atĩ o ũmwe witũ rĩrĩa tũkarĩkia nyũmba ĩrĩa nĩ akoigona nĩ ndekire ũndũ tondũ ndarehire ihiga, ndarehire ibati, na koguo nĩ tũkwandĩka tũratathi tũu nĩguo tũkorwo tũgĩtũhoera kuma ũmũthĩ, tũrĩikaraga tũkĩhoyagĩra nĩgetha Ngai agatũkinyĩria kuma 20,000, 30, 40, 100, 100,000, milioni 1, o ũrĩa Ngai egũgũteithia na ũrĩa tũkwĩra Ngai rĩ, Ngai na ithe ndekaga. Koguo ũigue wĩna ngoro theru ya kũhe Ngai, na nĩndamwĩrire kiumia mũhoyo ũhoro ũcio nĩgetha ũmũthĩ ũkĩandĩka wandĩke kĩrĩa ũrakĩandĩka ũkũheana, nĩnjũĩ Ngai nĩ egũkũrathima, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũcio ũngĩ nĩ tũgũthiĩ kwambĩrĩria irathi nĩ ũndũ wa kũbatithio na kũigĩrĩrwo moko. Andũ arĩa magĩkinyĩtie kũigĩrĩrwo moko, ũhoro ũcio no mwĩyandĩkithie na mũhunjia, no mwĩyandĩkithie na kũrĩa wabici ya mũtungatĩri, na nĩgetha kahinda gatarĩ kũraihu mweri ũgĩthira twambĩrĩrie irathi mũira tũmenyete rĩrĩa tũkũheo kũiganĩrĩra moko. Ũhoro ũcio naguo tũkĩũhoere na tũũkue. Mũthenya wa kiumia nĩ gũgakorwo na worship experience kũrĩa Gacarage, na bishop nĩ etĩte kĩũngano gĩa kũgoca na gũthaithana Ngai. Thaa 8:30 kũrĩa Gacarage nĩ gũgakorwo na kĩgomano kĩa ũgoci wa Ngai, na koguo tũhoere ũhoro ũcio na makohoka magathiĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga. Ngai agĩtuĩke wega na tũrathime. Nĩtũkũria mena gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame na igũrũ nĩgetha tũmaneane moko-inĩ ma Ngai arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, na twarĩkia ũguo wa kamunyo nĩ ũgũka nĩgetha na oke ũcokie ngatho na njĩra nguhĩ, na nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Koguo arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 rũgamai na igũrũ, arĩa magĩkorwo mena gĩcunjĩ kĩa mwako marũgame na igũrũ, na tũratathi tũrĩa tũkũheanĩtwo nĩ wega okorwo hena tũratathi maita merĩ, kamwe nĩ gakwandĩka ibataro rĩaku, mabataro marĩa ũkwenda kũhoerwo, kau kangĩ nĩ gakuga kĩrĩa Ngai agũteithia ũkaruta hĩndĩ ya harambĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũrathima. No tũu tũkwĩka thutha twarĩkia tũkũigua kiugo kĩa Ngai, tũu nĩguo tũrĩa tũkĩrĩkia, na nĩgetha tũtũhoere. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 reke itũhoe. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na no ũtũheaga, na warĩkia kũhe mũndũ nĩ mũrathimaga, no kamwĩra ũkoiga nĩ kũmũhingũra ndica cia na igũrũ kamũhe ingĩ nyingĩ, na tondũ nĩ gwathana wathanaga Ngai, na rĩu nĩ ũmathĩte mũthenya wa ũmũthĩ mare gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 gĩciamũkĩre gĩgĩthiĩ nyũmba ũtungata-inĩ waku kanitha ũyũ, na Ngai wĩtĩkĩre kũmahingũra ndica ciaku cia na igũrũ nĩgetha mone ingĩ nyingĩ, makona nyingĩ cia kũrehe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ, amen. Utaheirwo ndirĩ nakĩo itaheirwo, menya ũhana
ndaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa wenda nyumbũre nĩ ndaheirwo ngumbũra nake nĩ ndaheirwo menya ciakwa ndĩo mũramati na nĩngũigua ũrĩa ciana ũthĩrwo nĩiria ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa wenda nyumbũre nĩ ndaheirwo ngumbũra nake nĩ ndaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo mwathani arogocwo mũrĩega andũ a Ngai marĩtwa nĩ Nancy Mũmbimbũrũ na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia hamwe Gĩcokumio tuoka ha gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wendo mũnene na magegania ma Ngai marĩa tũronire mwaka wa 2022 mũini wa rwĩmbo he mũini wa rwĩmbo raugire nũ ũngĩhana ta Ngai arutithanagia wĩra wega na ũru nĩgetha mũndũ wake onage wega mwaka wa 2022 nĩ twagerera igerio inene mũno twĩ ta family na arĩa mũĩ mami harĩ ikaraga kanitha-inĩ mwaka wa 2022 wothe ndanakorwo arĩ kanitha-inĩ no ũmũthĩ tuoka twĩna ngatho tũkĩgathĩrĩria Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko manene atwĩkĩte mogima wa mwĩrĩ kũrĩ February 2022 mweri 14 Valentine's Day mami nĩ athire theater na agĩkwo surgery ya 5.5 na ĩgĩtuĩka successful ngoma ndakenire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio auma theater mwĩrĩ ũkĩrega kũrespond arorwo gũgĩtuĩka ngoro ĩna clot agĩtuĩka nĩ egũthiĩ na mbere na kũmonitwo kliniki every month na hena ndawa araforwaga very expensive no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ aratũheire provision aretĩkĩra kũmũhitha aretĩkĩra clot ĩyo ĩdrain kuma ngoro-inĩ yothe na ĩrathira na November agĩtuĩka free na tũraigua ũhoro ũcio nĩ ũratũhotire mũno ta family na ũratũhota mũno ta arata na tũraigua nĩ tũgũka kwĩra Ngai tu nĩ thengiũ nĩ tũkwenda kwĩra mũtungatĩri nĩ wega nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩa watwarana na ithuĩ ta family gũtũhoera gũtũmĩrĩria ta ciana rĩrarĩ ihinda iritũ tondũ nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ twatigirwo nĩ dadi witũ tũrĩ anini mũno mũtumia ũyũ atundĩkanĩte na ithuĩ we thank God tondũ nĩ ũrokaga kũmũhe ũcirika na kũbuatana nake Ngai wa muoyo arokũrathima gĩkundi gĩa senior citizen nĩ ũndũ wa wendo wanyu mũnene mũtinetĩkĩra gũtiga ũmwe wanyu Ngai wa muoyo aromũrathima arĩa maronaga ithenya rĩrĩ ikaraga mũkeyũrie nĩkĩ na angĩ mũkĩũria mũkĩnyita riboti na mũgĩtũhoera Ngai wa muoyo aromũrathima Kagondo zone wendo wanyu mũnene Ngai wa muoyo aromũrathima mũndũ watekire ikinya agĩũka nĩ twamũcokeria ngatho cia mwanya mũciamũkĩre na tondũ tũtingĩhota kũrĩha tũkuga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ mũngĩgakorwo mũkĩgerera nditi na ndiũ nene na mĩaki na ihuhũkanio tũrĩa tũragereire Ngai ũcio ũratũkĩire akamũkĩra thank you very much entire church wa St Andrews Church Ngai wa muoyo mũrathime Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguo
moko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ti-itherũ Ngai arĩa makwĩhokaga Jehova matihotagwo. Nĩkĩo ndungata ĩno Mwathani ĩgũka haha Jehova, ona toguo Mwathani mwarĩ agweta ũrĩa Ngai ithe witũ ũmagereire maũndũ-inĩ maritũ, na tiga Ngai ũrarĩ mwena wao mangĩrĩa kũhotwo, no rĩ nĩmokĩte kũrũgama kuga atĩ wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we ũmbanagia wakũmbire mũndũ na ũkĩũmbana mũhanĩre waku, we ũĩ mĩkiha itũ Jehova, we ũĩ mĩĩrĩ itũ, nĩ ũraririkania ndungata ĩno yaku. Na Mwathani Ngai, ona hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩa na kũroti thĩinĩ wa ngoro yake, Ngai ũroka na ũrahota kũruta thakame ĩyo, tũkiuge atĩ atiga tũkwĩre nĩ wega. Na Mwathani Ngai arĩa magwetagĩrĩra matihotagwo, na nĩkĩo ndungata ĩno Mwathani hamwe na arataya ona mwarĩ ũyũ Mwathani moka gũkwĩra nĩ wega. Mũtũũre wake wĩ moko-inĩ maku thutha ũyũ, wĩtĩkĩre Ngai kũmũiyũkia na makĩria kũmũhe wega waku na ũtugi waku, na twamuona agĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai tũgakwĩra nĩ wega Ngai. Ũteithio wothe ũronekanire Ngai nĩ ũndũ wa kwenda gwaku, ti hinya wao toguo magweta, no Ngai ũramahotithia na marahota kũruta ũtungata ũcio ũretungatĩka. Ngai harĩa indo ici iroimire Ngai rĩ, ndũkĩongerere ingĩ nyingĩ, no mateithie Ngai gũtigoke mũrimũ ũngĩ wa gũka gũkua mbeca, no Ngai ũmahe cia kũruta wĩra ũngĩ mwega na makĩria ona cia ũtungata waku, ta ici rĩu mekũrehe gĩikaro gĩkĩ cia gũtwarithia wĩra waku na mbere, kĩmarathime makiumagara, gitĩra ndungata ĩno yaku Ngai, matukũ marĩa Mwathani ũkũme magũikara gũkũ thĩ, atũre agwĩtigĩrĩte na kwĩhokete, na onanagia riri waku, ndakanonage gwĩka wega, tondũ nawe Ngai no ũkamũrathima ihinda rĩagĩrĩire. Twakĩmona moko-inĩ maku na ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Ngai, amũkĩra indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku irĩ cia gũcokia ngatho, cigĩtonya ũtungata-inĩ waku, rĩĩtwa rĩaku rĩkĩro rĩkumio, nao Mwathani Ngai ũmongerere ingĩ nyingĩ, na makĩria Ngai ũhotani waku ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ndungata ĩno yaku wa Kamunyo, na Ngai ithe witũ yonagĩre wega waku mũthenya na ũtukũ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Thĩ mũgaikare thĩ. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo kĩbungo kĩmwe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Tafadhali rwĩmbo namba 302 rĩrĩa twatwarana kĩbungo kĩmwe chorus. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ tũmũthĩkĩirwo njĩra nĩwe, rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo, nake arĩtwaranaga na ithuĩ tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ, wĩkage na hinya waku wothe, amu kũrĩa akuo mathiaga gũtirĩ wĩra, gwĩciria, ũmenyi ona kana ũũgĩ. Ũka Mwathani ũtũtaũrĩre kiugo gĩaku na waranĩrie na ithuĩ. Nĩ wendo waku mũnene atĩ tũkũmenye na tũtũranie nawe, nĩgetha ũtũrathimage na ũtwĩkage wega. Rĩu tũteithie ku-understand kiugo gĩaku nĩguo tũrathimĩke nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ. Mũrĩega? Mwĩkarĩre itĩ. Ikarĩrai itĩ. Nakuga mũikare thĩ. Andũ meciria katwagarũrĩra. Twaiga andũ maikare thĩ matigaikarĩre itĩ. Happy New Year. Thank you. Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Zabroni Budi wa Mũtongu na ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa mathaa mathiĩte ndigũtwarithia mũno, no nĩ nguga atĩ Jesu
ucio wahonokirie no atwaranite na nie na mutungatiri ni kwenda unjitikirie ndimaririkanie ati Sunday ni twamwirire twina cai wa mwanake witu ni undu wa kuhariria uhiki na tondu ni ndona guku ni kuma na andu moe kuruga biu aria megutangathaga wira uria marutaga mundu akihoerwo ona ithuĩ twina arugi marugite na mena gacai koguo waima ndugakĩinũke ugerere kũrĩa igũrũ hall unyue gacai ucoke utigire mwanake ũcio kĩndũ Bwana asifiwe. Ithe tũtĩerwo kuma na marketers kwĩna andũ arĩa agents rĩu niĩ ngĩruta wĩra wa gũteithĩrĩria andũ kũruta mawĩra mao na no ngĩkoragwo marketer tondũ arĩa tũgĩtongoragia nĩo matũrehagĩra arutwa. Ndĩrenda twarie ũhoro wa mawĩra macio Ngai atũhete macio tũrutaga na nĩkĩo ndathoma kiugo kĩu thĩinĩ wa Koherethu 9 mũhari wa 10 atĩ ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ wĩkage na hinya waku wothe amu kũrĩa akuo mathiaga gũtirĩ wĩra kũu gũtiĩciragio na kũu gũtirĩ ũmenyi wa maũndũ na gũtirĩ ũũgĩ ũhũthĩkaga kuo. Bwana asifiwe. Rĩu Ngai endaga tũmũrutĩre wĩra nĩ ũndũ nĩ atũhete mweke na agatũrehe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩgetha tũmũcokagĩrie ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na ũhoro wa gũka gwĩcokia mbere ya Ngai kana gũthiĩ mbere ya Ngai ĩrĩa twĩtaga dedication nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga marĩa Ngai atũhete. Na thimu itũ ya mwaka ũyũ nĩ ĩrĩa tũhetwo nĩ diocese ownership and servanthood kana ndiũĩ he mũthenya ndaigirwo mũndũ athĩnĩka mũno gũtaũra ownership nĩ kĩĩ? Nĩ kwĩnyitĩra nĩguo kwĩnyitĩra na kũruta wĩra ta ndungata. Kwĩnyitĩra na kũruta wĩra ta ndungata ĩyo nĩyo thimu ĩrĩa tũhetwo nĩ diocese thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Na rĩrĩa ngonaga tũgĩũka tondũ o mũndũ egũkaga wĩra wake wa gwetwo, mũndũ egũkaga tondũ ũguo nĩguo oĩ nĩguo wĩra ũrĩa arutaga, nĩgetha oke mbere ya Ngai ethaithanĩre na acoke aheane kĩheo gĩake kĩhana ta sacrifice kana ihaki rĩa njino rĩa kuga Mwathani ndoka nĩgetha ũrathime wĩra ũyũ wakwa. Na kwĩ mawĩra mamwe ngona mena andũ aingĩ mũno na marĩa mangĩ ngona mena andũ anini, kana toguo na inyuĩ to mũkuonaga. Na rĩu niĩ ngũkĩroraga mawĩra macio maingĩ ngona maingĩ ma mawĩra macio nĩ ndutĩte. Kwĩ arĩa mekugaga nĩ arĩmi. Niĩ ndarĩkia cukuru rĩrĩa ndarĩkirie college ya agriculture ndacokire gwitũ mũgũnda ngĩrĩma mboga December itũra ritũ magũraga mboga gwakwa. Nĩ mwaigua? Ũguo ndĩ mũrĩmi, githĩ ndirĩ mũrĩmi? Ĩni ndoima hau ngĩthiĩ ngĩtuĩka farm manager. Ngĩandĩkwo Naikuru farm ĩtagwo Mbaruku farm, nayo ngĩruta wĩra ndongoretie andũ koguo ndarĩ farm manager na nĩ nyonire andũ metwo na matirenda gũka. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ gũthomithia. Bwana mwarimũ mwendia ndathomithirie secondary mathabu na ngirigaca na biology. Ũguo arutani metwo no ndĩngĩrũgamire. Rĩu ngũrigagwo ngũrũgama mwena ũrĩkũ? Ndoima hau ngĩthiĩ ũtungata, ngĩthiĩ ngĩthoma mĩaka 8 ngĩtuĩka mũtungatĩri na ngĩruta parish mĩaka almost 11 years ngĩgacoka gũthiĩ gũthomithia St. Paul's. Hau nĩho njũkĩire tondũ rĩrĩa twerirwo ndungata ciũke hau nĩho njũkĩire ndahoerwo. No nĩ ngũrigagwo rĩrĩa kũretwo administrators, rĩrĩa kũretwo andũ ma human resource, rĩrĩa kũretwo andũ a security, kana nĩ ngumĩra kana ndĩkumĩra.
tondu gwitu kuria ndutaga wira currently administrators maripotaga gwakwa, security maripotaga gwakwa, human resource maripotaga gwakwa, ngoriga ngumerera mwena uriku na andu acio othe aria maroraga mbeca citũ maripotaga gwakwa rĩu ngagĩkira ndĩkirĩtie hau nyone ũrĩa andũ mabihevaga aria marutaga mawĩra ngũrani ngũrani kana toguo ona aria metũnyomba metũ matikwendaga gũka na ithuĩ tũrĩ oko tũkomborithagia koguo nĩkĩo ndakiuga ũkai tigai gwĩtigĩra nĩgetha twĩke atĩa tuhoerwo nigetha Ngai atwike wega na ungirora mawira macio mothe tuhetwo ni Ngai gutire wira munene gukira wira uria ungi ndieka andu ni mamenyaga uguo gutire wira munene gukira wira uria ungi tondo ithuothe turutaga mawira macio niguo tuone umithio Bwana asifiwe nigetha tuone umithio wa gwĩteithia ithuĩ ene na gũteithia arĩa mendaga ũteithio witũ na gũteithia mawĩra marĩa tũhetwo nĩ Ngai ta wĩra ũyũ tũraruta mũnene mũno wa gwakĩra Ngai nyũmba yake ĩrĩa ithuothe tũrĩikaraga tũkamũgoca Bwana asifiwe kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kũheo mawĩra nĩ Ngai na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩũria nĩ gĩkĩ mawĩra macio tũhetwo nĩ Ngai rĩ nĩ tũmarutaga na wĩhokeku ũrĩa wagĩrĩire do we do it with the seriousness with the commitment with the honesty that is required ngoro citũ rĩ nĩ ciĩrutagĩra piũ piũ na maroho maitũ ona meciria maitũ na ũmũndũ witũ nĩ twĩrutagĩra biũ biũ kũruta mawĩra macio tondũ mũndũ angĩaga kwĩrutĩra ndangĩona umithio Bwana asifiwe no nginya wĩrutĩre angoro nĩ kũruga ũraruga uruge wĩrutĩire nĩngũigua makĩhoerwo nĩ macemanagia na mĩaki na tũhiũ koguo mũndũ no eteme kana hĩe ithe tiguo ona arĩa marĩithagia ta arĩa nyonire gĩkundi kĩnene mũno arĩa moimĩrire tondũ marutaga wĩra wa mĩgũnda mũndũ no aheaga ng'ombe mahuti ĩgacoka ĩgeka atĩa ĩkamũgũtha na ĩtiramenya nĩwe wĩkaga atĩa ũmĩheaga mahuti macio kana ũgĩthiĩ gũikĩria ngũrwe mahuti ĩkũrũme guoko ithe tiguo kũrĩ andũ manarũmwo nĩ ngũrwe na magego mayo nĩ very sharp nĩ makoragwo kari sana atĩ ĩngĩkũrũma ũguo mbere ya ũguthe guoko nĩ marĩkanirie na ciara icio arĩa angĩ nĩ arĩa marutaga wĩra ta marĩa tũkwĩragwo wa mechanic wa matereba tiga nĩ Ngai ũtũgitagĩra mũndũ ndangĩkinya kũrĩa arathiĩ na ngoiga tũkĩruta mawĩra macio we must be very professional tũrutage mawĩra macio twĩrutĩire twaga gwĩka ũguo tũtingĩteithia andũ arĩa mateithagio nĩ mawĩra macio na tũtingĩhota gwĩteithia ithuĩ ene professionalism ĩ maũndũ maingĩ tondũ rĩmwe ona tũtiereagwa ndĩrathire gũthondekerwo kũgũrũ kwĩna kamũcumarĩ karutwo mwanake ũcio ndĩrona oya gacuma kangĩ agĩkĩra kĩraka rĩu agĩthiĩ gwĩkĩra kĩraka ndĩrona amba gũtũrĩkia irima ndĩramũria hĩa kaĩ ũratũrĩkia irima kwaramia kĩraka kĩu no gĩkũnyita arakĩnjĩra wehorera ingĩaga gwĩka ũguo kĩraka kĩu gĩtingĩingĩra thĩinĩ wa kũgũrũ kũrĩkũ kũgũrũ gũkũ no niĩ ndĩrona ta kũgũrũ arathũkia nĩgetha mũthenya ũyũ ngĩnjũke rĩngĩ kana tiguo na inyuĩ mwĩciragia but that is his profession angĩaga gwĩka ũguo kĩraka kĩu gĩtingĩingĩra na gĩtingĩnyita no niĩ ndĩreciria nĩ kũgũrũ areka atĩa arathũkia kwa ngari
atä nä irima arararamia nä getha rå cio ngokä rä ra ho akäongagä rä ra kä raka kä ngä. But is about his profession. Na wä ra å rä a twä tä irwo nä Ngai nä twagä rwo nä kå wä rutaga na wä nyihia må ingä må no with humility and dedication. Thĩinĩ wa Philippians 2 mũhari wa 3 tũthomaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wothe mawĩra marĩa mothe ũraruta rĩ, rutaga ũtekwĩonania, rutaga na kwĩnyihia, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Rutaga na kwĩnyihia. Let us do everything that we do with humility before God. Mawĩra marĩa mothe tũrutaga twagĩrĩirwo nĩ kũrutaga tũtongoretio nĩ Ngai. Rĩmwe kũrĩ andũ amwe ona ndũngĩenda kũmenya marutaga mawĩra marĩkũ, tondũ ona mũndũ ena kawĩra kanini ambararagia nginya ona ndũngĩenda kũmenya. No angĩ nao marutaga mawĩra manene no ndũngĩmenya. Kana tiguo? Nĩguo. No mũthenya ũrĩa ũgathiĩ wone obici ĩrĩa mũndũ ũcio oimaga, ona nĩ ũkarigwo agwĩtĩkĩrie kũingĩra kuo atĩa. Kana tiguo? Twaneka ũguo rĩmwe tũgathiĩ tũgacemania na andũ, mũndũ agakwĩra ke tũcemania obici gwakwa, no we ũgwĩciragia nĩ handũ keheri-inĩ. Wathiĩ ũgakora obici ũrĩa ĩhana ĩna red carpet ta ĩno ya mũtungatĩri, na mũtungatĩri ũceragĩre andũ maobici-inĩ, ũmahoyagĩre maobici-inĩ nĩgetha ũmamenye biũ. Mũndũ akĩrwo arute 20 akoiga ndangĩhota, ũgakora nĩ ũmũĩ biũ. Kana tiguo Kristiano? Kana tiguo? Tondũ rĩ mũtungatĩri angĩgĩũka akore obici yaku yumĩte haha ĩkarĩkia kũu guothe nĩ obici ya mũndũ ũmwe, acoke akwĩre ũrute 20 ũmwĩre ndũngĩhota. Kweli no understand? Ndangĩerewa ona ndangĩ understand ũguo ũroiga atĩ ndũngĩhota. No kĩrĩa gĩtũmaga mawĩra maitũ magĩrĩre mbere ya Ngai nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihia na kwĩrira mehia, nĩgetha nake Ngai agatũtũgagĩria. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa marũa ma Johana ma mbere mũrango wa mbere mũhari wa 9 ũtwĩraga atĩ tũngĩrira mehia maitũ mbere ya Ngai. Tiguo tũthomagĩra na no ũtũthomeire hau. Tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, agatuohera mehia maitũ na agatũtheria. Bwana asifiwe. Tukaingira thĩinĩ wa ũtheru wa Ngai. Na nĩ ndĩciragia mũno rĩrĩa Ngai atũhe mawĩra, kana nĩ tũhotaga kũruta mawĩra macio no ũtheru ũrĩa Ngai atũhete ũtwaranage na mawĩra macio. Rĩmwe nĩ tũingĩraga mathĩna-inĩ maingĩ mũno, tondũ andũ arĩa atũhete mawĩra tũteithanagie nao angĩ matirenda kũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Wakora mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka mathabu, no ithenya rĩa gwĩka mathabu ũrĩa kwagĩrĩire arenda kũrũma kanyamũ thĩinĩ wa mathabu macio. Githĩ tiguo? Angona makanitha wanaigua andũ marũmĩte mĩhothi, no rĩu ĩtĩrũmagwo rĩu. Rĩu mĩhothi ĩtĩrĩagwo. Tene niĩ gwĩ parish ĩmwe ndathiĩte, mũthuri ũmwe mwanake akĩnjĩra no menyerere mũthuri ng'ania mũno ndagakuhĩhĩrie kĩondo kĩu kĩa mĩhothi. No ũndũ warĩ wa magegania, mwanake ũyũ anjĩraga ũhoro wa ithe, no niĩ ndiamenyaga. Ithe mũmũciari kĩnjĩra ũmenyagĩrĩre mũthuri ng'ania ndagakuhagĩrĩrie kĩondo kĩu, tondũ arĩa angĩ magĩthiũrũrũka ũgu nake oyaga kondo agatuĩkanĩria kamũrango ga gatagatĩ, agĩkinya hau noti cia 1,000 itironeka. Agithe mũtiahotha cia 1,000, mũtikũhotha cia 1,000. Rĩu ingĩthiĩ gũgĩtarwo kũrĩa gũkorwo gũtirĩ ya 1,000 ona ĩmwe rĩ, tũngiuga ithire kũ?
ciũrĩire haha gatagatĩ na nĩkĩo wonaga atungatĩri makaruta wĩra mũritũ mũno wakuga gũikare andũ festĩrĩ metagĩrĩre ciondo ithe ti wĩra mũritũ mũno mũndũ ithenya rĩa gũga kũigua kiugo aikarĩte kũrĩa atereire kĩ nĩgetha itĩkorĩre kũu tũrĩ o hamwe ĩtagwo profession dedication kwĩrutĩra na kwĩrira a calling of specialized duties that God has given us to do. Ngai agatuhe wĩra wa kũmũrutĩra na wĩhokeku na wĩrutĩri. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna ciugo ithatũ cia gĩthũngũ twĩtaga reliable, respectful and competent. Mũndũ wĩna ujuzi wa kũruta wĩra na mũndũ ũngĩhokeka na mũndũ ũngĩheo gĩtĩo thĩinĩ wa mawĩra macio Ngai atũhete tũrutage. Tũroraga mũno rĩmwe andũ arĩa marutaga biacara no gũkũ nĩ kwega gũtirĩ andũ mekaga ũguo. Kanyamũ tũtũmagĩrwo thĩinĩ wa WhatsApp gagathiũrũrũkaga. Mũndũ agĩthiĩ kũgũra nyama handũ ekĩra kanyama ongerera mũthimi ũrĩa ũrathima tondũ ararengana harĩa arorete na thutha nake ũrĩa ũrathimĩrwo akaruta gacunjĩ kau kongererwo agekĩra mũhuko-inĩ mũthimi agathima kongerera akarigwo hai ng'ombe yakwa nĩ ĩgũthira kũgũrũ nĩ gũgũthira kũrĩa gũcurie tondũ ageria gwĩkĩra kahĩndĩ ga kũgũithia kiro ũyũ nake akaruta kanyama ka mwena ũngĩ no kũngĩ naku nĩ athimi mathimaga ekĩrĩte kahiga kangĩ gacurĩte na mwena wa thĩ. Rĩu nyama ndĩkorwo kiro ĩgũkorwo ngiramu 800 no ĩrathoma kiro 1 tondũ ngiramu 200 icurĩtio na hau rungu. Gĩoka mũrĩ mwaigua ũguo? Mũrĩ mwaigua? No gũkora no niĩ ngĩiguaga. Angĩ nao nĩ mbere iria ikĩrĩmagwo mathiĩ kũrĩmĩrwo mĩgũnda. Athiĩ gũthimĩra mũndũ makinya. Agĩthima nĩgetha agũre athimaga biti 2. No agĩthima nĩgetha arĩmĩrwo akinyaga biti 4 makinya. Nĩgetha gĩpati kĩu gĩa kũrĩmwo kĩongerereke arĩhe tũbeca tũnini na arĩmĩrwo kũndũ kũnene. Ithe tiguo twĩkaga. Ithe ti maũndũ marĩa practical marĩa tũkoragwo namo o mũthenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ithe tiguo? Ĩni. Arĩa mendagia na hũrũ cĩrũ acio ndiũĩ kana nĩ magĩkaga ũguo tondũ makĩheagwo thogora kũrĩa magũraga indo. No moka nĩ mongagĩrĩra twao. Nĩ mongagĩrĩra. Haya. Tũraria ũhoro wa honesty and faithfulness in the work that God has given us to do. Wĩra ũrĩa Ngai atũhete tũrutage twĩrute na wĩhokeku na kwĩrutĩra. Bwana asifiwe. To kũu gwiki ona arĩa matwarithagia ngari barabara nĩ ta arĩa tũhoeire matereba. Rĩmwe tũikaraga barabara-inĩ nĩ ũndũ wa andũ gũthiĩra gĩthaka-inĩ magacoka magoka gũtũhingĩrĩria mbere. Ithe tiguo? Ĩtagwo kĩ? Overlapping. Tũthiĩte airport. No ũgĩkinya mbere ũramũkoraga kona-inĩ hau nĩho arakuĩra andũ. Kana agoka agakũhĩtũka agacoka akarũgama mbere yaku. That is not professional. It is not. Rĩu we ũgwĩciragia mũndũ nĩ athire ũkinye maguta ũke ũmũgonge na thutha anjĩrĩ kuga mzee hata macho kwani iko na pasia. Na mũndũ ya kũhĩtũka wega thiĩte speed ciothe acoka arũgama mbere yaku na wotigire mũndũ nĩ eka atĩa nĩ athiĩ. Tũrĩ okuo
no ithuĩ tũtiĩkaga ũguo gũkũ tondũ gũkũ nyonaga tũrĩ ega mũno no irie nyambataga every day nyumaga haha itũngathiĩ St. Paul's every day o mũthenya kilomita 12 na ngacoka hwaĩ-inĩ inge 12 ũguo nyonaga maũndũ maingĩ mũno rĩu tũgũkiuga atĩa tũrĩkĩrie hau tũrĩkie tũtingĩrĩkia tũtahutĩtie arĩa makomborithagia tũnyũmba nĩmũĩ tũrarĩ na covid nĩmũramenya tũrarĩ na hingo ya covid andũ marĩraga maithori agĩgeria gũthaitha mũndũ ũrĩa ũmũkomborithĩtie nyũmba amwĩtĩkĩria aikare kamweri kamwe andũ nĩ mabutirwo wĩra mũturi na mũtumia othe kũrĩa marutaga tondũ wa kĩ wa covid mũndũ ũcio agoka akageria gũthaitha mũndũ ũrĩa ũmũhete nyũmba twĩtĩkĩrie mweri ũmwe akamwĩra aca nyũmba onacio ciakĩtwo na mbeca no niĩ nĩngũmũhe ũira he mũthuri ũmwe okire agĩtũthaitha na agĩtwĩra niĩ nĩngarĩha business yakwa nĩ ĩrahingirwo arĩ na wĩra wa mũkawa na niĩ ndietĩkagia nĩ akarĩha no mũthuri ũcio tũkĩmwĩtĩkĩria aikarire mĩaka 2 ĩyo ya covid atekũrĩha niĩ ndĩramakire mĩeri 3 mĩthiru ararĩhire 50,000 na mweri mũthiru ararĩha 60,000 na nĩ mũndũ ũtangĩciria tondũ kamũkawa gake nĩ kani no rĩrĩa Ngai aramũkĩire piũ atĩ ataria arĩa mahĩtũkagĩra hau marokaga angĩ makamũtigĩra tip ũngĩ akagũra cai wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ciringi 30 akamũhe 3,000 akamwĩra ni happy new year Christmas no angĩ nĩ twamarutire na tũkĩmaingata ona tũtiendire kũmona nawe ndigũkũhoera guo no wahota gũkorwo kanyũmba kangĩ nako gatũire gate mũndũ tondũ nĩ waingatire mũndũ no mũranjigua twĩtĩkĩre gũtuĩka andũ a kũruta wĩra na kwĩrutĩra like servant ta ngombo njega iria ihetwo wĩra wa kũruta nĩ Ngai rĩmwe ndũngĩtĩkia maũndũ mamwe no mekĩke kana tiguo ndũngĩtĩkia no Ngai arĩ igũrũ maũndũ macio no meke atĩa no mekĩke wĩra ũrĩa wothe tũhetwo nĩ Ngai rĩ atũheaga na agatũhe ujuzi wa kũruta wĩra ũcio ũguo we don't strain we don't struggle na nĩkĩerire Musa akĩmwĩra wĩra ũcio ndakũhe ũkarute nĩngũthurĩire andũ a gũthiĩ gũgũteithia na andũ acio mena ujuzi wa kũigana na mũkũwĩruta na mũrĩkie na nokĩo wĩra ũyũ atũhete wa gwaka kanitha nĩ atũhete andũ a kũruta mena ujuzi wa kũigana Bwana asifiwe ithuĩ kĩrĩa tũrenda no kũmahe indo cia gwĩka atĩa cia kũruta wĩra na tũtingĩmahe indo cia kũruta wĩra na maitho nĩtũmahe indo cia kũruta wĩra na ciĩko ngwĩraga gĩthũngũ tũngĩaga kũnyita kanitha witũ ũrĩa wagĩrĩire kanitha witũ ndũngĩrũgama na tondũ niĩ nĩ thiaga mũno nĩ njĩra mũtungatĩri rĩmwe arorage kana nĩ njikĩtie mũhothi nĩ tondũ ndagĩthiĩ na kũrĩa ndathiĩ rĩngĩ thire mũcemanio ũguo ndikorwo kanitha no mũthenya ũcio nĩ gũkũhothwo ithe gũtikũhothwo
nowe ongegea na gacai gwaku muciĩ kana iruga mũthenya ũcio mũhothi ndũngĩririkana kana nĩ mũrehagĩrĩta niĩ njĩraga ingĩaga kũhotha mũthenya ũrĩa njagĩrĩire mũthenya ũyũ ũngĩ ngũhotha maita merĩ na mũrie githĩ tu ũrĩa mũrie tondũ njikagia M-Pesa-inĩ maingĩ mũtungatĩri nĩ ekũmwĩra kana nĩguo kana tiguo na no nginya hothe gũkũ na hothe kũrĩa ngũthiĩ ndathiĩ kũrĩa nyina wake amatungataga nakuo no ngwĩka atĩa no ngũhotha tondũ kanitha ĩno ndĩrenda tũbeca twa itherũ hatirĩ mũtheko hakuna mchezo tũtiratheka no nĩ tũgatheka mũthenya ũrĩa ĩkarĩka Bwana asifiwe tũgatheka na tũine na tũrũgarũge no nyende ithuothe tũkoiga atĩrĩrĩ kanitha ũrĩa tũrakaga rĩ nĩ ũrarĩkire na rĩu nĩkuo tũthiĩte tũtikoige atĩrĩrĩ kanitha ũrĩa tũrakaga rĩ nĩ ũrarĩkire tondũ nĩ ũretigĩra tũrore mabuku gũkũ tũkore rĩtwa rĩaku rĩtirĩ kuo tondũ ũngĩkĩanĩrĩra tũrie ũrarutĩte kĩ ithe ndiaigua twerwo tũgerie ngiri 2020 nĩgetha tũrĩkie twĩke ĩmwe ya mũico mũtungatĩri atwĩra twabangĩte gwakana mĩaka ĩrĩ na nĩ ũhoro wa ma mũtungatĩri tũngĩakire tiga nĩ covid yokire ithe tiguo andũ aitũ niĩ nditaraga mĩaka ya covid ona ngorwo nayo no tũragĩakangire ndĩmĩtaraga tondũ andũ arĩa mangĩatũheire 10 mationire 10 rĩa gũtũrehere no Ngai no ateithagia arĩa nao twarathimĩtwo tũkĩnyitĩrĩra arĩa matakire atĩa arĩa matarĩ na kĩndũ gĩa kũrehe ũguo hau tũtigĩtie twĩtĩkĩre kũnyitanĩra nĩgetha tũrĩkie twĩtĩkĩre pledge ici tũrarehe ici tũroga kuga mũthenya wa mweri 2 atĩ nĩ tũkarĩkia mbeca iria ciothe tũrenda cia kũrĩkia kanitha ũyũ nĩ ikarĩka na nĩ ũhoro wa ma no irĩke wathiongo no irĩke tondũ rĩrĩ ũkũiga o kanyũmba kamwe gatũrĩ ũkomborithagia ndũkũiga ciothe he mũndũ ũkomborithagia tũnyũmba 30 na kamwe nĩ 10,000 taiga 10,000 mweri icio nĩ cigana nĩ 30 na ũretio 20 nĩkĩ gĩkagiria ũrehe 20 ona ũngĩkĩrehe 30 kaĩ tũgagĩgũcokeria tũgatwara kũ o mwaka-inĩ rĩu mũndũ ethimaga na gĩthimi gĩake ĩrore na gĩthimi gĩaku Bwana asifiwe ndũgethime na gĩthimi kĩa mũndũ ũngĩ angorwo ũrendia ngũrwe 10 ndũkĩrutaga kũrwe kamwe Ngai kana twĩrĩ na ngũrwe ĩmwe nene yumaga mbeca ta cigana ithe wa mwendia nyonire wokera o mũrĩmi na rĩnjũ ũrarĩ mwarimũ yumaga ta cigana o wendũ arĩa andũ mokĩrire nĩ ũndũ wa ngũrwe nĩ njũĩ ngũrwe ĩmwe nĩ kinyagia 30,000 yathĩnjwo ĩrĩa nene biũ ithe tiguo nĩguo ithe ndimwĩrie ndarĩ ngirigaca kaĩ mũngĩkĩhenia ĩnayo ng'ombe arĩa makamaga iria rĩingĩ aya ketũkinye hau thi wĩthime arĩa nao maheagwo kamũcara kega ĩthime na kamũcara gaku ũguo kaigana wĩthime biũ angorwo nĩ ka 100,000 ĩthime angorwo nĩ ka 20 ĩthime angorwo nĩ 10,000 ĩthime wĩthime na kiwango gĩaku tondũ hau nĩho Ngai agũkinyĩtie no kĩrĩa kĩa mbere na kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ atĩ ũkĩruta wĩra ũcio wothe ũwĩrute na wĩhokeku nĩgetha Ngai akũrathimage Bwana asifiwe nĩ njũĩ andũ arĩa marutaga na wĩhokeku rĩmwe matiendagwo niĩ nginya kũbutwo ndanabutwo kũndũ kũmwe
mundu okite akanjira nituragurire fridge ke tutware nyomba yakwa ya mucie ithenya rĩa gutwara nyomba ya college ngamwira ehe uguo tutiekaga ngero wewe mukegu muno niki ukoima nakyo guku ngamwira ni ngoima na Ngai na ni uhoro wa ma ndoima kuo ndathire ngirathimwo kamucara kara ndaheagwo ngiheo maita matatu no takorwo ni ndaire nake no gukorwo au noho irathimo ingiathireire. Please ndugetikire guthahia wira uria Ngai akuhete ni undu wa short term gain. Uguo niguo tucietaga short term gain. Kau tuveca ukuria muthenya umwe rucio gugikia ukorwo no urenda cingi. Yeah. Wait upon God to bless you. Na twende kanitha witu tondu niguo Ngai atweteire. Bwana asifiwe. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Twatorana nake rugendo-inĩ rũrũ tũnyitanĩte moko nake twatũmwo tũgathiĩ tũtegwĩtigĩra na kũmwĩhoka na gwathĩka mwĩhoke natũmwathĩkĩre tondũ njĩrano ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Thengio muno nĩ kiugo kĩa Ngai no ũtaaro ũcio mwega. Toguo mũini wa rwĩmbo ithuĩ no gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai na maũndũ manene mekĩke. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ kũheana mĩhothi itũ ya kwĩyendera na tũgwĩka ũguo kahora tutiga no kwa mathaa no mathiũ tũkenere Ngai tondũ matinathira tũgĩka tũhũ. Bwana asifiwe. Mathirĩte tũgĩka tũhũ. Mathirĩte tũgĩka tũhũ. Rĩu ũhoro ũcio twanjirie kuma service ya mbere ya thaa ĩmwe na nĩkĩo ciatindĩkana ũguo no nĩ wega tũgwĩkaga na Daudi akiuga gũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ makwa moke mothe. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ tũhothe mĩhothi itũ tũgĩkĩra hau kahora tũcoke tũhoe na nĩgetha rĩu tũcoke kwandĩka arĩa matandĩkĩte kĩrĩa mekũ-pledge kĩrĩa mahoya marĩa mekwenda tũratathi tũheirwo twĩrĩ na nĩ tũgũcoka kũmwĩra tũgwĩka twarĩkia kũhotha. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhothe mĩhothi ya kwĩyendera anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ muoye matimũ na ngo. 272 215 cio ngũru anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ muoye matimũ na ngo. Mũteguoya wanyu ũkĩrĩ wakĩguoya iĩ na ũcamba mũtwarĩtwo nĩ Jesũ no mũkahota
muno igai kumaka inyue muguthi kumakia shaitani na mundu mumiriru niakagĩa ngumo na mũthamaki Jesũ nĩakamwenda mũno. Ngai twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici irathime igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkagocwo, ũrathime guoko guothe gwatambũrũka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere rĩu nĩ ithandũkũ rĩrĩ mũiga mwena ũyũ, rĩrĩ nĩ rĩa mabataro, gũikia mabataro maku marĩa wandĩka. Rĩrĩ rĩna rangi wa ngirini, nĩ ũkwandĩka kĩrĩa wa pledge kana kĩrĩa ũkwĩranĩra Ngai agũteithie ũkarehe hĩndĩ ya harambĩ. Mũtikũhetwo na nyũmba ĩmwe nĩ yumire, njugire mũheane tene tũratathi tũu andũ makorwo mandĩkĩte. Aya gĩikare ithĩ mwandĩke, na nyũmba ĩrĩa ya nja nĩ yumirwo, twaiga ũhoro wa wathĩ kĩreke tũkirĩrie. Gĩa na andũ aingĩ mekũheana na mahe tũramu tũingĩ, tũhe tũramu. Wewe wa St. Andrews ũrainũka, nĩ inyuĩ tũrerwo mũkoigaga na mĩgambo mene twarĩkĩrie nyũmba nĩareka. Mũndũ wothe ũrainũka nĩwe ũkoigaga na mĩhehu, no ũrĩa ũkwandĩka nĩwe ũkoiga nĩtuonete guoko kwa Ngai, nĩtwarĩkie gwaka nyũmba ĩno. Bwana asifiwe. Andĩka Ngai, andĩka Ngai. Na tugire atĩrĩrĩ, wĩre Ngai kĩrĩa ũkwenda nĩ ũgũkĩria 20,000, na nĩtũkũheana tũkandi twa kũhoya mbeca ũngĩenda kuongerera nĩgetha ũgakinyia iria ũkwĩra Ngai nĩ ũkwenda, kuma 20,000 gũthiĩ na igũrũ nginya 100 nginya milioni ĩrĩa ũkwĩra Ngai. Niĩ nĩgakwa nĩ nyandĩkĩte ke haha na nĩ nyandĩkire wega. Ngai ngwenda makĩria ma 100,000 ke haha. Rĩu wandĩka na ibataro rĩaku, ibataro tũgũka gũikia haha, namo kĩrĩa tũkũrehe kĩa harambĩ tũkwandĩka haha. Thengio nĩndĩrona andũ nĩmandĩka na gwathĩka kwĩna igai. Rĩu tũgũka tũkĩreha kahora harĩa mandĩka, tũgoka nĩgetha tũtigai gũikara. Nĩtwaigĩte kiumia mũndũ ahoe Ngai nĩgetha amũringĩrĩrie, na tũkiuga kũngĩhoteka tutika mundu atuwe Ngai tukaheana 20,000 na guthi na iguru. Na tikuga ati wakondu ukota uria Ngai agũteithia, no ni turaiga tugie na wĩtĩkio 20,000 nitukuruta tukandi twa gũteithia andu nigetha mundu akinyie mbeca icio, tondu no ciari ciaku, arataku, andu anyu moke magũteithie nigetha nyũmba ĩrĩa ya Ngai etige gũikara harĩa ĩkĩgĩgĩ. Onokorwo ndagĩtarĩ no iga nĩ COVID, noguo COVID no yatũtindĩkire tondu 2020 tuharĩirie harambĩ ciumia ithatũ kanitha nĩ wahingirwo, tukĩrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. Rĩu tũgĩkoma mwaka ũcio, no nĩtũkũgatha Ngai 2021 ona kwĩ COVID no tuonire kĩndũ na mwaka ũcio ũrathire, na rĩu tũgwĩtĩkia nĩtũkuona milioni icio 20. Arĩa mandĩkĩte anjĩ gũka mũkĩra-inĩ ĩmwe nĩgetha ũgoka gaikia kamwe mwena ũyũ, kau kangĩ ũgaikia mwena ũyũ. Arĩa mandĩkĩte ũka Ngai nĩgetha tũrĩkie. Priscilla tiga kũria nyina wa Boshe na nyingĩ akaruta, nawe nyina wa Wainaina ũkaruta nyingĩ makĩria. Haya tũkĩra-inĩ ĩmwe tũgĩikagia haha nĩ ha ibataro, haha nĩ ha okĩrĩkanĩro kĩa warĩkanĩra ũkaruta hĩndĩ ya harambĩ. Morathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, nĩ gĩcunjĩ kĩa na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Gĩcunjĩ kĩa mwako mwena ũyũ Ngai mũrathime twĩkange na ihenya. Gĩcunjĩ kĩa mwako haha, gĩcunjĩ kĩa mwako haha nĩ ibataro, gĩcunjĩ kĩa mwako ibataro.
ibataro haha gĩcunjĩ kĩa mwako gĩcunjĩ kĩa mwako mwena ũyũ ngirini nĩ ibataro kau kanini Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai ibataro gĩcunjĩ kĩa mwako rathimo rĩngĩ irathimo ciaku na nĩkĩrandĩkwo rĩtwa rĩaku itũũra rĩaku tondũ tũgĩũka kũgaya tũkona nĩ mbeca cigana tũrarehe haha nĩ ibataro gĩcunjĩ kĩa mwako mwena ũyũ gĩcunjĩ kĩa mwako haha ibataro rĩaku gĩcunjĩ kĩa mwako haha gĩcunjĩ kĩa mwako ibataro haha gĩcunjĩ kĩa mwako haha ndakuhoya ndathimĩra wĩra moko maku nawe gĩcunjĩ kĩa mwako gĩa gũkenererũka Ngai mũrathime karatathi gaka nĩ ga gĩcunjĩ kĩa mwako kau kanini ko ka ibataro Ngai mũrathime ibataro mwako haha Yabesu aciarirwo aciari make mũtwaruo ibataro mwako haha Yabesu akĩrĩra ibataro mwena ũyũ mwako mwena ũyũ ibataro mwako mwena ũrĩa ruo Ngai ũnathime ũnjarĩrie mũgeni ũnjararamerie ibataro mwako haha mĩaka yakwa ndathimĩra ibataro mwena ũyũ mwako mwena ũyũ wĩra karatathi kanene ka ibataro kau kanene ka mwako na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka ibataro mwako Ngai mũrathime mwako mwena ũyũ wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda mwako mwena ũyũ Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ ndathimĩra mwako mwena ũyũ wĩra wa moko makwa ibataro mwako mwena ũrĩa gĩa gũkenererũka mwako mwena ũyũ mwako ibataro mwena ũyũ mwako mwena ũyũ ibataro mwako ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko mwako mwena ũyũ mwako mwena ũyũ na ũhe wĩtĩkĩrio gĩa gũkenererũka Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ mwako mwena ũyũ ibataro mwena ũyũ tiga kũinũka tũtihoete tũhoere indo ici mwaiga haha tiga kũinũka tũhoere indo ici waiga haha tũhoere indo ici gũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata tũrũgame na igũrũ mwako haha o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota
Ngai tuhoe. Ngai no twira tukumenyithie mabataro maitu. Aria twamarehe Ngai ni umaiguaga. Maya nĩ mahoya marĩa mahoyo nĩ ndungata ciaku na nĩ mandĩka tũratathi rũtũ na nĩ twamarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Wĩtĩkĩre Ngai kũmaririkana na tondũ nĩ wamona na rĩrĩa kwandĩkaga Mwathani wonire, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũhe o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na warĩkia kũmũhe Mwathani akona mweke wa gũka gũcokeria ngatho. Ngumo na ũgooci igũcokerere. Ũrĩa ũkuona wagĩrĩire ihinda rĩrĩ Mwathani, kinyĩria ndungata ciaku. Ngai haha rĩ na kũgweta mũndũ agweta akenda kũruta nĩ ũndũ wa mwako. Na ithe witũ wa igũrũ tondũ indo ciothe nĩ ciaku. Na wone otwĩraga tũkũgerie, ithuĩ twekĩra na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ũgũtũhe mbeca nĩgetha tũkarĩkia nyũmba ĩrĩa. Na tondũ nĩ ũratwĩrire na maandĩko maku tũthi kĩrĩma-inĩ na mũnabii Hagai tũkagĩre mbaũ. Wĩtĩkĩre Ngai ici nĩ ci mbaũ. Na kĩrĩa mũndũ andĩka haha Ngai nĩ ũkũmũhe no mũkĩrĩrĩrie. Na Mwathani Ngai ndakanatuĩke wa gũconoka, no agatuĩka wa kũrehe indo icio nĩgetha ciĩtũranie thĩinĩ wa wĩra wa mwako waku. Na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Arĩa angĩ Mwathani ũgũtwĩtĩra mekũraihu moke meturane hamwe na ithuĩ nĩgetha Ngai tũkongania milioni 20 mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wena. Ngai no tũkagoca rĩĩtwa rĩaku. Tiga ithuĩ tuonwo no we wonekane. Na Mwathani tondũ watũririkania na mawĩra marĩa tũrutaga nĩ twamatega mbere-inĩ yaku, Ngai ndũgatũconorithie, no Ngai ũtuonekere, tuone irathimo nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithiri gĩake. Ngai ũcio aromũtongoria mũkimana mũgĩcoka. Ngai ũcio ũtuĩka ũteithio wanyu hingo ciothe. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwĩthiĩ mũkagocithie Ngai na wĩra wa Ngai tu o tũ. Thengio nĩ gũkirĩrĩria nginya ndagĩka ĩyo irorete thaa 9 kuonania wendo mũnene ũrĩa mwendete kanitha wanyu. Tũgwĩtĩkia atĩ rĩu tondũ maũndũ nĩ mahũtha atĩ service itũ kuma rĩu kiumia igũthiĩ o mathaa marĩa magĩrĩire na tũtigũcererwo rĩngĩ. Ngai akĩmũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria nginya ndagĩka ya mũthia tũkĩnyitane maũndũ mau mangĩ twĩrĩtwo na Ngai nowe gũtũrathima. Ihiga rĩa tenema ngwĩhitha rĩwe na atongoria matũra mũgĩthondeka mahoya ma kiumia kĩu kĩngĩ. Kiumia kĩu kĩngĩ nĩ tũgoka kũheana gĩathĩ mahoya-inĩ ma matũra, mũgĩthondeke handũ harĩa hangĩkorwo he hanene wega nĩgetha tũgoka tũheanĩre gĩathĩ matũra-inĩ. Kiumia kĩu gĩkĩ tũranjia mũgĩthondeka to mũgĩthiaga mahoya hau nĩo mũthondekagĩra mũgetĩkĩra gũthondeka atĩ kiumia kĩu kĩngĩ tũgoka kũheana ngwatanĩro theru. Ngai amũrathime. Rwĩmbo namba 30 ihiga rĩa tenema 22 ici ngũrũ. Ihiga rĩa tenema nĩndĩithe harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩya wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩao na maithori itingĩnina wĩya nowe wiki wahota ndirĩ na yakinie ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga ũmba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩo mwĩya no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hingo ĩno ya muoyo